muthenya wa umuthi nigetha tulirikane kuriuka kwa monokia wito Jesu Kristo nitwahoya hinya ucio warutire Jesu kaburi-ini utungatire ngoro citu na miturire itu Jesu Kristo mwathani witu amen kuri ngai ya gikeno kia ngoro yakwa uria wambire iguru na thi na inyuĩ ariũ na ariũ a baba tondũ nĩ njĩhĩtie mũno na gũtarania na kwaria na gwĩka nĩ wĩhia wakwa mũnene mũno nĩ ũndũ ũcio nĩ ngoya ngai mwene inya wothe anjiguĩre tha na inyuĩ ariũ na ariũ a baba mũhoere kũrĩ mwathani ngai witũ mwathani ngai mwene inya wothe arokũiguĩra tha arokwereria meia maku mothe na agagũkinyia mwoinĩ wa tene na tene nĩ ngumbũrĩra ngai mwene inya wothe na gĩkundi gĩothe kĩa igũrũ nawe bishopu wakwa atĩ nĩ njĩtie mũno na gũtarania na kwaria na gwĩka nĩ wĩhia wakwa mũnene mũno nĩ ũndũ ũcio nĩ ngwaya ngai mwene inya wothe anjiguĩre tha nawe bishopu wakwa ũhoere kũrĩ mwathani ngai witũ mwathani ngai mwene inya wothe aromũiguĩra tha aromwĩra mehia manyu na aromũkinyia mwoinĩ wa tene na tene amen
Othe irio citu cia gutuigana na utuahere meya maitu ota uria ithu tuhagira aria matuehagia na ndugatutware magerio-ini no gutuhonokia uria tuhonokagia uru-ini amen. Now do I wake out of Hoa Kumudo de Noasio, Negata to Puenda Gekuna, Natuo Shagare Twanakuria Mure, Otora to Ironiqueca, Nadio to Jesus Christ, Omoata Nivita. Amen. Litania Gue to Amue, Moadani to Iguereda, Moadani to Iguereda. Thank you.
ikara tokerika na gukwana kwa bata kwa mwathani wito Jesu Kristo. Tawito na wono kio wito netuwa hoya wete kira kurathi maigongona lele turago tathani tuwa meteria uge moige omenyo nota ukumune na wameshiria negatha mathanage na kihoto matuwa nagere mashira na kihoto ona meho kaya kugitera uoro waku ama negatha kanitha waku mudheruo there mage neto koruta igongona lea kuga newega neto onio vite na mpene na kurathi mafroli wito na irera lea matuine Neturi na wete kiwa tethe ni ukomia thetu hema shiaro mayo. Na neturi na wete kiwa te ni ugoto nini la ngaragu. Neturi na wete kiwa te thayo haku ule otagemenye kana ule autarie. Neguwa ule ikaragi ya furori witu wa Kenya. No menya giriru onewe. Hewega waku wa kibishop wito Samson Muthuri. Hewega waku ma kibishop mare marata idhani anake. Hewega waku ma bishop wa ito othe. Hewega waku ma chidikonza ito. Maga thithi na maase maathi hewega waku wale marutaga wira waka nda waku mudheru na makiri ala mahea na gatha karamedi ya kudheru na jirayama rathi madu waku nigatha maiguage wega waku no mahege wega waku ana igoro igwe togo manete guoku mudhenya wa umothe netu ahoya wete kira gutuwe wega waku nigatha tuthia na mithire mega mweini wothe otatura guo rathi mama dagitari othe horeri ala mani na ruo rwa mire na ruo ngoro Aria mali na mathina gomana nao Aria mavataire masherere Aria mena kiathe inu angoro shiao Mara hulire thayo waku Tuwa oya utuwe mashio baba wito wa iguru Nani odua mutu dhe mutu teithia Jesu Kristo muadhani wito Amen Muadhani aro ikara na inywe Aro ikara na angoro yaku Ikoro shianyu na iguru Netogo siloria na iguru kure muadhani Netogave ikai muadhani wito Nekuagiri na nikenewega kweka uguo Nekuagiri ya muna nikenewe wito konate toko gatha gehede shio dhe na kodo guothe Nyoto siwa idwe hamwe na araika Naraika rea nene Nage kudigyo dhe kia iguru Netogo kugosa Na netogo kumiali tuwalea kulega ma Toge kugosa ga iko siyo dhe toki ugaga Mudheru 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 Mwadhani gai mudhele waita Igoro na dheneko yoyire unene waku Urogo soe mwadhani be iguru Amen. Urathimonero gukathe inware twaria mwathani hosa na oiguru muno. Kai ni aliria mohoro mayaki ugatere. Niene nie mwathani ngai waku ria wakurutira furori wa Misiri umenyo baya ukombo. Dukanagia na ngai egetiganie. Mwathani jiguira tha na utume ngoro yakwa yende kuigwa ria thani riri. Ne thondekere muhiana no mwacuhie. Mwathani jiguira tha na utume ngoro yakwa yende kuigwa ria thani riri. Gweteritwa ria Jehova ngai waku na itheru. Mwathani jiguira tha na utume ngoro yakwa yende kuigwa ria thani riri. Mudhenya wa thabato wa murage Mwathani jiguira tha na utume ngoro yakwa yende kuigwa ria thani riri Kuona nyokwa niguo matuko maku maingi ma gutura bururi uri ohetwa ni Jehova Ngai waku Mwathani jiguira tha na utume ngoro yakwa yende kuigwa ria thani riri Noragane Mwathani jiguira tha na utume ngoro yakwa yende kuigwa ria thani riri Mwathani jiguira tha na utume ngoro yakwa yende kuigwa ria thani riri mundu uria ungikigenyo Mwathani jiguira tha na utume ngoro yakwa yende kuigwa ria thani riri cumikire muka wa mundu uria ungi Mwathani jiguira tha na utume ngoro yakwa Koroine akwa ndagutaitha Nitwa kuoya mwathani wamukira igongona riria gukugatha nario Wongerere matuko maito na utuonokie kuma gikuine gia tene na tene amwe na andu aria withurire
kairona na thaigo kona riri turagutegera nigetha urathime na utherie na wamukire nigetha itweke mwire na thakame cia murugwo mwende ma Jesu Kristo toikorokeria roho waku mutharungai nigetha garure mugate uyu utweke mwire na garure divai ino etweke thakame cia murugwo mwende ma Jesu Kristo mutukuri kai mwene hinya wothe ithe witu wa iguru niwe waheania muru waku amumwitagwo Jesu Kristo ndo wega waku na tha ciaku ato kuera mote iguru atweke mutukuri hindi wakiruta riruta rimwe nake niwe mwene werutire rimwe hindi wakiruta igongona rithingu na riagiru na riiganu ni utu wa mehia ma thi othe uria woigire na agitwa thoro-ini wake mwega mutheru ate turirikanaga hindi ciothe gikuo giake gia bata ma o nginya riria agacoka ringi uria utuku ucio akunyaniirwo ni oire mugate na arikia kugatha ngai akiurathima akiwenyuranga akinengera arutwo ake akiuga atiri kai murianire uyu niguo mwiri wakwa uria uheanitwo ni undu wanyu ikagai uhindi ciothe riria muri uriaga nigetha mundirikanage ikai riri ni mwathani tukuria ngoro citoigena inya Marekia kore irio cia waini mukoria kio agikombe na arekia kugatha ngai agikirathima akimanengera akiuga atiri kai munyuanire giki nyutu ino ni othakame yakwa yakirikanino kieru iria aitirwo na undu wakwerwo kwa mehia ikagayo ende ciothe ria muri menyuaga nigetha mundirikanage kindu kiega no kere meya maitu mothe no rathime kanitha waku mutheru ni turagutegera miri na ngoro citu negetha itweke igongona ni muya kuri ithwi na kuri aria othe maramukagira thutha uyu gwatani rotheru mamukagira mwiri na thakame ya Jesu Kristo kuna kuna ririkana ari na ari wa ithe witu aria metanitio na kanitha witu wa Kahawa West cuthiriria wone kioneki kinene na kia mwanya kiria mwathani wahithirie thiini wa ngoro ciao ukimamura ukimacagura ukimaitiriria maguta ukimatua ruciaro ruthure niwe ni tondu wa gugwakira nyumba ya ihoero na ni tondu wa gukuhandira kigongona kundu guku Jehova niwe urathimanaga hinya wa guthondeka utonga gutiri tigo uria uheanagwo niwe ndahoera ari na ariũ a ithe witũ aria metanitio na kigongona giki witikire kumaima thutha uramati-ini wothe wa wira wa moko mao witikire kumarungariria njira cia makinya mao witikire kumamurikira na utheri waku kuria kuri na nduma witikire kumaigeria maundu mothe ma utugi waku nigetha hamwe na kuiganagia indo cia kwiruta mabata mao matigarie cia kuruta wira uyu wa mwanya wira uyu uramathurire na wira uyu uramaitiririe maguta na wira uyu uramagaithirie nigetha ritwa riaku rituria rigocagwo na rikumagio mathina ma andu aku mabataro mao na moritu mothe ma ngoro ciao nitwakumenyithia we wonaga hitho-ini ni kuri amwe aitu maragerera ihinda ria nduma nene twametiria utheri waku ni kuri andu maragerera ihinda riritu muno ringiona matingihota gutariria na ciugo tondu ona mangitariria maconoka na korwo magia na hinya wa gutariria no mage ciugo thuranire cia gutariria kiria maragerera na tondu we niwe thuthuragia uhitharu wothe wa ngoro cia andu thuthuria andu aku muthamaki mwega
Arya mwore tuwane hinya dame teri ya kere gerero. Arya zuze kukoromo hohanie. Arya memuzia wa mautuma heke ampereri ya kiero. Arya mazine kanetio ni motolire. Netoe Jehova niwe mwene dazi nishioze. Nekirari razi moshia kuiguruli yao. Mwazani, tuagoma na ampere ya kumuzenya wa umuzi. Negeza tukenerele kulioka kwa mwono kia vito Jesu Kristo. Hinyoshi warutire Jesu kavuline. Neguwa tulahoya. Otungatire ngoro citu, otungatire mioyo itu, no otungatire maundu maitu mothe. Jesu witu ni ariukete ndari kaburi-ini ringi, ni ahotete gikuona kwa ngoma, na nikio vava wa matu-ini, twetega moko-ini maku, nigetha utumbe tutuike kiria wendaga, na moko maku maihuritwo ni hinya wa kurathimana, marotura mari iguru ria umwe witu, aria arwaru me kanitha-ini umuthi mahonie, aria mathinikanirio ukombo-ini makure. Aria mohetwo ni maundu matangitariria mwathani etekera kumohora na marogia na kiambiriria kieru kimeragia gikeno giathi giathayu kiromagirira miturireini yao kuma riu na guthie na mbere ona gikoroto tiagire ugotegera igongona riri tondu wa meria maitu mainge ni twaguthaitha wa mukira igongona riri utekuririkana mahitia macio maitu uria matarie na ni ndo wa murugo na udu wake na gwataniro ya roho mutheru kugoshwoni Uroge akwenga ithe witu tene na tene. Amen. Itole igoro le. Itole akunere ya muro. Uthamaki waku ne uke. Ore ya vedete ve. Nivika guoku kuthi. Ota ore ya vika guoku igoro. Toe umothe ilo sito siyago to igana. Na utuwa ere me ya maitu. Ota ore ya tuha girare ya matue ya gia. Na doa tutuwa ere magenio indi. Nogo tono kiole tono kagia uruine. Ohore liwanga yoro ikarana inywe. Uro ikarana goro yaku. Ugetwe amwe toro meangai. Ere aitheragia me ya madu adeno. Tuigwereba. Toro meangai. Ere aitheragia me ya madu adeno. Tuigwereba. Toro meangai. Ere aitheragia me ya madu adeno. Tuigwereba. Aroikarana goro yaku ne gwenda gayo menya sacramenti yeah.
Turutaga magongona maito turugamite na iguru. Ngai mwene hinya wothe uria ithe witu wa iguru. Na niwe wiki waheanire undu wa tha ciake nyingi. Ati andu othe mariheraga mehia mao na mari marikiragirwo. Aromo iguira tha. Aromo kirira. Aromo ereria mehia manyu mothe na aromo hinya na maundu mothe mega. Na aromo kinya mwini uria utathiraga. Na ni utu wa Jesu Kristo mwathani witu. Amen. Tutingienda gukwireria methaini yaku e mwathani uirwo ni tha tukiokaga maundu maitu magiriire. No makiria tuoka tiga tha ciaku nyingi itangengereka. Ona ithuĩ tutiagĩrĩirwo ni kuoya twenyũ mũhuro wa metha yaku. No we mwathani muoroto wa mũrugwo ni kũiguanĩra tha. Ni ũndũ ũcio ĩtĩkĩra gũtũma mwathani uirwo ni wega. Tũrĩe mwĩrĩ wa mũrugwo mwende ma ona tũnyue thakame yake o ta ũrĩa ĩngĩtwagĩrĩra nĩgetha mĩĩrĩ no itwĩhĩtio nĩ mehia itherio nĩ mwĩrĩ wake ona mo marũa maitũ mathambio nĩ thakame yake ĩna bata mũno ona ningĩ tũma ithuĩ tũtũre thĩinĩ wake mĩndĩ na mĩndĩ onake atũre thĩinĩ witũ o ta ũguo onde itũrũme ya ngai ĩrĩa ĩtheragia mehia ma andũ a thĩĩno wathani ndiagĩrĩirwo nĩ ũtonye nyũmba yakwa no kiuge kiugo kĩmwe na ndungata yaku nĩ kuona one itũrũme ya ngai ĩrĩa ĩtheragia mehia ma andũ a thĩĩno wathani ndiagĩrĩirwo nĩ ũtonye nyũmba yakwa no kiuge kiugo kĩmwe na ndungata yaku nĩ kuona one itũrũme ya ngai ĩrĩa ĩtheragia mehia ma andũ a thĩĩno wathani ndiagĩrĩirwo nĩ ũtonye nyũmba yakwa no kiuge kiugo kĩmwe na ndungata yaku nĩ kuona ndĩ mũthigari ũrĩ ita ndũagĩrĩra ũhoro wa mũtũrĩre Yeah.
Oh,
muno ni muratu twara wega oya mushuma wakugo koru na mushuma ni kweretwa mushuma ni meje muno ni chairman uguo ni ubatie kuona asha akuhe mushuma oya mushuma wakugo wega na iguru ara mari magutaine mushuma ore wagwatiri magutaine ni guotu ku expectaga uke na guo kumuthi ai koru na guo ucio wake neo ni mwega ngai anene muno daiga mwaki mutheru tugaga ni wega kuri ngai abi together maita madatu mwaki mutheru mukaiga ni wega kuri mwaki mutheru ni wega kuri ngai leo yuma jaribio sasa tuanze na tunaenda juu pamoja si ndio mwaki mutheru ni wega kuri ngai mwaki mutheru ni wega kuri ngai mwaki mutheru ni wega kuri ngai tukoyo rwimbo tukihakagwo maguta matheru na nijue ngai negoturathi matwe hamwe waibaji ego atia imata wa manyuta do
Thank you.
naguo e andu ndona maiga moshimoshio horagio unyitaguo guo ukahorio guo aguo ko moshimoshio no aku akuhoya ni wega kuiga mucie ile waigwa kora yaku yuritwo ni hinya no kaigwa ni urenda kwaria na ithe witu ria wonaga hithoini mundu ni augwatagia ukagia na mahoya mara madiko manga imatwiraga tonya nyumba yaku theini no ucoke uhinge murango ucoke uturie maru uhoe ngai na hitho na ngai ucio wonaga hithoini ni agakurathimira hithoini ngai anene muno ni ndwari acera mucii ni mbara yoka mucii ni ngui na kwaga thayu gwacera gwaku gwatagia mucimo ucio wi wiki utari na mundu ungi ukahoya ngai uria wonaga hithoini na ngai ucio wonaga hithoini ni arikurathimagira hithoini riria tugutua kurathima micii mucimo ucio niguo urutaga riria pastor aroka gwaku ukaugwatia no ucio niguo muhoyaga na pastor naguo riria ararathima gwaku mucii na riria ararathima wira wa moko maku ona karathima ruciaro rwaku menyerera mucimo ucio na tiwakugwatagia riria thitima ciora ucio ni wakuiga wega nigetha ukarutaga wira wa ngai naguo utuku na muthenya Mwathani aroikara na inywe ngoro yaku nitwahoya Mwathani urathime kiria kihitukiirwo ni mwaine citu nigetha tukagairwo muoyo utagathira rathima mwiri na thakame ya Jesu Kristo iria niĩ na Kristo akwa tuiyukirie turi ngwatanĩro nigetha tuhonokagio ni undu wayo rathima igongona riri twakurutira tukiririkana gukua na kuriuka kwa Mwathani witu Jesu Kristo twahoya igongona riri ongerere kanitha waku hinya twahoya igongona riri tuthagathage na rituharĩrĩrie nĩ tondũ wa waki wa nyũmba yaku ya ihoero ona nĩ tondũ wa ũhandi wa kĩgongona gĩaku thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ ndahoya andũ ayaku Mwathani mamũkĩra ihaka rĩa maguta matheru wĩtĩkĩre kũmarathima wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe nao na hinya ũrĩa warutire Jesu kaburi-inĩ ũrotuĩka ũgai wao kuma ndagĩka ĩno arĩa marutaga mawĩra ma biacara thiĩ na mbere na gũtũma mawĩra macio mathereme na magacĩre nĩgetha monage umithio wa mawĩra ma ũtukũ na mũthenya arĩa mandĩkĩtwo mawĩra thiĩ na mbere na kũmahe gwĩtĩkĩrĩka mbere ya maitho ma amandĩki nĩgetha Mwathani megwatagĩre rĩera rĩega rĩa kũruta wĩra ona megwatagĩre promotions iria irĩũkaga mawĩra-inĩ na ũndũ wa ũgooci wa rĩtwa rĩaku arĩa Mwathani matarĩ mawĩra arĩa matũraga macaragia mawĩra na matirĩ magĩa na mũnyaka na kĩrathimo gĩa kwĩgwatĩra wĩra wee nĩwe ũhingũraga mĩrango ya igera wee nĩwe ũthondekaga njĩra ya gĩtwari werũ-inĩ wee nĩwe ũtũmaga gũtuthũke ithima cia maĩ kũrĩa kũmũ mũno na wee gũtirĩ ũndũ ũkũmagĩra kana ũgagũkĩria hinya cerera arĩa matarĩ na mawĩra Mwathani wĩtĩkĩre kũmahe mawĩra nĩ kũrĩ angĩ moete marũni bengi ona angĩ makoya marũni masakosi-inĩ ona angĩ makoya marũni ikundi-inĩ na nĩ maremetwo nĩ kũrĩha Mwathani ndametĩria kĩrathimo kĩrĩa kiumanaga na kũrĩ we ĩtĩkĩra kũmaikĩria maũndũ mothe ma ũtugi waku mahe indo cia kwĩruta mabata mao na matigaria cia kũrĩha marũni aya othe moete mikopo ndamahoera matikanae gũconoka na matikanae kũmeneka ndamahoera matikae gũtahwo no wĩtĩkĩre kũmahingũrĩra njĩra ya gũtũma ũramati wa moko maũgacĩre no magĩrĩre nĩgetha ũtuĩke riri na kĩrathimo mĩtũrĩre-inĩ yao thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu nĩ kũrĩ amwe twagwatĩria mwaki na twaka maguta matheru na nĩ magĩte thayũ thĩinĩ wa marĩji ciao twahoya Jehova Shalom we ũheanaga thayũ ũmahe thayũ na warahũre ngwatanĩro njega na nũmu gatagatĩ-inĩ kao na endwa ao nĩ kũrĩ andũ twaka maguta na ngoro ciao nĩ nyinamu nĩ tondũ wa waganu wa ciana ciao wee nĩwe ũgarũraga ngoro cia ciana igacoka kũrĩ maithe Mwathani marũĩrĩre mbaara ĩno ya waganu wa ciana na wĩtĩkĩre ciana iciohetwo nĩ ndawa cia kũrebia ũciohore nĩ tondũ nĩwe Ngai nĩ tũrĩ twaka maguta na nĩ marĩ na ndwari njũru ĩgeneire mĩĩrĩ yao ithimi nĩ ciarĩtie na ndagĩtarĩ nĩ arĩtie na nĩ marahinga maitho makaga kĩĩrĩgĩrĩro no twanĩrĩra kũgera kũrĩ ihaka rĩa maguta matheru mĩtĩ yothe ya ngingo ya ndwari nĩ ĩceragaga na nduma ona mĩtĩ yothe ya ngingo ya mĩrimũ ya mĩmitũko
ciothe ni ikuhuka na adwa ni mekugia na thayu na hinya wa mere thine wale twa itheru ria Jesu ne kule twa kamaguta matheru mwathani na ngoro ciao ne nyinamu ne tondu wa maundu maritu magereire magukirirwo makumeneka ona makagerera para itari na mithingi maririkane na wetekere kumaruirira uratwirire para ni yaku we niwe uruagirira aria metanitio nawe ruirira mwari wa ithe witu uria ngoro yake inamite ni tondu wa maundu maritu akoretwo akigerera magukirirwo ni arata na aria maciaranirwo ona magukirirwo ni aciari yake mwathani mwarahure na wetekere miti iyo ya kingo yunangike naguo kombo ucio athinikanitio thiini waguo wetekere kukinyia muthia ni tondu niwe ngai ihaka ria maguta matheru riria arahuraga gukorwo gwaku miturire-ini aria maria mukira arahura gukorwo gwaku mwathani miturire-ini andu aya mamukira ihaka ria maguta matheru na wetekere kumaruirira naguo utheri wa uthiu waku umarire ona mamoko maku matune matambrukite iguru riao aya othe mamukira ihaka ria maguta matheru ni twamatigithukania na ndwari na mirimu ni twamatigithukania na aici na aria mageraga ngero aya mamukira ihaka ria maguta matheru ni twamatigithukania na mitino na mogwati ni twamatigithukania na aria mari roho muru na makiria aria mari roho wa uiru aya twahaka maguta matheru maikaragie mamenyagirire nakio kigunye kia wega waku kirotura kiri iguru ria utuku na muthenya ni twahoya wetikire gutwe maya mothe twaguthaitha na ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu amen tukoya rwimbo tugoce Ngai twi amwe runyitithanie ngoro citu na meciria maitu nigetha tuthie stage iyo ingi Ngai ucio ucio kumuriganitie nakio mugwati ugeni nyumba-ini ya Ngai haria thutha ni kana makigeithania Ngai ucio ucio ungi kumuriganitie ugeni nyumba-ini
Baba witu thini wa ritwa ria Jesu ni twagucokeria ngatho na twaigane wega ni tondu wihoke kwa aku ni munene na ni wa mwanya muno kuri ithwi meshire mari ogiaga na moiguru ritu ni megana ni mathayo kuma kiambiriria ni wendaga tugie na kirigiriro we ni wega yuri otugirite muno gukira ngai ra ingi ciothe ngai cio ingi ciothe ni cia gwacuhio na guthondekwo ni moko ma andu no we ndu cenjagia na ndugarurukaga ni we witagwo Jehova nduire ni tondu we utuire o ta uria utuire tuthomaga maandiko-ini ati ni we ira na ni we umuthi na ni we tene na tene ritwa riaku ithe rurirogocwo ngai witu ni umenyaga no gatauka maundu mothe na gutiri undu wanagia hitho-ini mbere ya uthio waku ni amu ukoragwo kundu guothe o ihinda rimwe twaguthathaia tukianagirira wi mutheru wi muthingu wi mwihokeku we wi kai wa matha maingi Jehova twaitura ngoro citu na kuri we twigwatanirwo twahera muno ni tondu wa mehia maitu mothe ni twikorwo heheje kundu meiraga twahoya witikire kwamukira miturire itu na undu wa gututheria nigetha tutwike mahaki maihuritwo ni uthingu mau kwakira igongona riri muoyo na utu wa ugoci wa ritwa riaku baba witu ndo ya hinya na wathani kuharagania na guthukangia mibango yothe uthamaki wa nduma iria ikigetera service ya muthenya wa umuthi thiini wa ritwa itheru ria Jesu na gwata migwate mahinya maria raini mahinya ma thi nyumu na maruku rwa iria ndamaiga ruku rwa makinya makwa thiini wa ritwa ria Jesu roho wa Freemason na Illuminati uria urehaga confusion gatagatiini ka andu a Ngai ndaugwata migwate riu ndaoiga ruku rwa makinya makwa thiini wa ritwa itheru ria Jesu kwina hinya thiini wa thakame Daminja minja thakame theru ya Jesu mwana wa Ngai iguru ria muoyo wothe urugamireirwo giikaro-ini giki thiini wa ritwa itheru ria Jesu igongona ciothe ciothamaki wa nduma iria cihandagwo riria andu a Ngai macokanirira ningwenda guciunanga acera ciothe ningwenda gucitemenga thiini wa ritwa itheru ria Jesu Jehova ndarahura bendera yaku giikaro giki irohurutana riu nigethe humuke na mihumwe na muoyo kuri maundu maitu maria mana huka mana thira na mana kua hinyocio warutire Jesu kaburi-ini hinyocio wa uriukio niguo ndanirira riu gatagati-ini gaitu tha inyanya ya umuthi thiini wa ritwa itheru ria Jesu roho wothe wa urogi na uganga uria wanagomera andu a Ngai ndaoiga rungu rwa makinya makwa thiini wa ritwa ria Jesu irumishi ona cia mihiriga irumishi antera na cia mpari iria ciana hinyereria andu a Ngai ndamathengania nacio riu thiini wa ritwa itheru ria Jesu Jesu wanikirwo mutharava iguru ugikua irumishi othe nigetha ithue twari arume turathimwo ndari akirathima riu iguru ria andu a Ngai thiini wa ritwa itheru ria Jesu tuhe neema yaku mwathani nigetha tukwendage muno na tukwiyamuragire kiugo giki kia ndagika nyinyi urokiuma thutha na hinya waku thiini wa ritwa ria Jesu twahoya na twacokia ngatho amen ikarai thi mwathani akumio ngai witu ni mwega ngai witu ni mwega kanitha na hindi ciothe ni mwega mundu ni mwega rimwe na rimwe na rimwe na rimwe mundu ti mwega mundu ni mwega na rimwe na rimwe no ngai witu ni mwega na hindi ciothe ni kwenda kumugwata ugeni nyumba-ini ya ngai muthenya wa umuthi ni tondu aria tutoyaine nao maritwa makwa njitagwo Bishop Kamanya na ni ngenagira ngai muno ni tondu wa kunjiguira tha ngai witu ajitire ndi mwanake munini na ngitua itua ria gutura ndimumite thutha na tukigia kirikaniro nake ati ndatura ndi mutheru ndi muyamurire ni ari nduaga gituro na kihuruko kia roho mutheru na tukigia kiriko ati wira wake mwega ni gutura urutikite thiini wa muturire wakwa jugaga ta Paulo ati ni ndirutanagiria muno ndikanae gukorwo no kuhunjia hunjagia uhoro uyu mwega na muthia-ini ngaga gutuika mugai waguo no ni nyendaga uhoro uyu njaragia uhoro waguo ndeto ino njega heanaga ngamituaga maciaro ma mbere ma muturire wakwa nigetha ikanganagia ikanyonagiriria ikangumaga
onekadirikanagia oro wa gutura nyendete ngai na ndimu ya muriire matuku maya mamarigiriro ni hoete ngai muno adaithie gutweka mubishovu muhonoku mubishovu ogutura rigituro na kihuruko kia roho mutheru tini nduraga no ni mwathani ugai amen muthenya wa umuthe twitaga Easter Sunday and Easter Sunday ni gwo muthenya wa muthia then wa season twitaga Lent season. Lent season na gikuyu tumitaga thaumu. Thaumu na gikuyu kiga ni kuga kwinyerekia. Ni turare na itina ria nduku mirongo ina. Kuma riria twahakirwo muhu iria twitaga Ash Wednesday. Tugitonyo itina ine ria kwinyerekia itina ine ria thaumu itina twitaga Lent ne itina ria twigerekanagia na Jesu atana ambiriria huduma. Ato ogorirwo ni roho wa ngai uthie weruini na muririkane abite kuma kubatithio ni Johana ato ogorirwo ni roho wa ngai uthie weruini agikara kuo nduko mirongo ina muthenya na utuko agicaragi uthio wa mwathani mukurikane yageragio ni mucukani ari kiathi 10 na mwirage ati tua mahiga maya migate gitina kiu kia mwathani gya kuigiria kuria na kunywa nigetha atonye huduma ini nikio twihana na gya nakio then wa Lent season kana hida little rito ria kwinyerekia murugo yenyerekirie nduko mirongo ena ari Moses. Moses ni ambatire kina magia Sinai rimwe agikara na ngai kuo iria twitaga dry fasting iria ginya mundu atameragia mata iria mundu atukaga mwiri wake ni tondu wa gucario thio wa ngai agikara kirima iguru nduka mirongo ena ginya a Israeli makiruo ne hinya makiwa tungimenya ati kana mundu uyu ni akuire ginya makiajia guthanganiria ona Moses riri okire kiwoke gikiugaga makiremo ni gwitiria kumurora uthiu tondu riri wa ngai mwari uthiu wake na wa machina gatariwa. In fact it is quoted in the Bible at Moses acharirie gitabaya agekiraga haho uthiu nigetha ahote go communicate na andu tondu andu othe mamuona maikaraga uguo riu dangi ahotire kugia na communication njega nao ashara geta ba kekiro thio akaria nao no rirathie mbere ya ngai agakiruta ihinda riri ria thaumu riri twarikia muthenya wa umuthe turitaga na ihinda ria gucaria ngai ni tondu wa maundu maria matugiaga. In fact ihinda riri ni rari ihinda ria kuruta magongona mundu enda kuruta magongona ni tondu wa family yake mundu uligangu ukariki giathire na mbere na ni iguaga no ete kuohorwo kiohoine kiria turite mudu aciarirwo thini wa family ta theremaga family turite yumitwo thutha ni roho wa ukia roho wa nyamari roho wa wagi roho wa uthini magokona tamacio marutagwo riu niguo turuta magokona makuohora ginya family citu kuma kuri roho wa uriu kwanyu gutire mundu tari muriu niguo twihohoraga minyororo ya kwaga kuhika kwanyu gutire mundu uhikaga na uria wageria kuhika ndaturaga na muthuri mathina macio mothe maimaga andu a ngai thutha ihinda rĩrĩ tũrarĩkĩrĩria ũmũthĩ rĩrĩa twĩtaga gĩtĩna gĩa thaumu gĩtĩna kĩa Lent gĩtĩna gĩa kwĩnyerekia nĩguo tũrutaga magongona ma kuohoka ngai anenehe mũno na nĩnjũĩ nĩ mũrutĩte magongona macio na njĩra nene thikũ ici 40 ciathira mũthenya wa ũmũthĩ na nĩnjũĩ ngai witũ ũrĩa wonaga hitho-inĩ nĩ ekũmuohora na ahũndũre gĩkeno ahũndũre thayũ na ahũndũre ũhotani mũnene mũno kũrĩ mĩtũrĩre yanyu tondũ mwathani atwĩrire atĩrĩrĩ gũkũ mũhuro wa riũa-rĩ ndakareka tũgwatwo nĩ mĩrimũ ya amisiri gũkũ mũhuro wa riũa-rĩ agĩtwĩra kũrĩ na maũndũ maingĩ maritũ no nĩ arĩtũhonokagia kuma kũrĩ mo mothe gũkũ mũhuro wa riũa-rĩ Jesu akiuga nĩ tũrĩonaga thĩna no ngai witũ nĩ arĩtwaranaga hamwe na ithuĩ ugai ameni nĩ gĩtĩna kĩa mwanya mũno na kĩthiraga muthenya wa umuthi muthenya wa umuthi niguo tũroka kanitha-inĩ very early in the morning tũkĩhanania na Mariamu Magidali na Maritha na Sarume na arĩa ithe witũ arĩa matũire marũmagĩrĩra mwathani na marĩko ma ngai magakuote makĩmũtungatagĩra na indo ciao ndiũ kana nĩ kũrĩ connection ya support ya ministry na atumia athuri mwathani akumio ni kuri connection there is a divine connection gatagate ka area ithe witu the sisters in Christ na kigogona kia ngai adu arĩa matungatagĩra huduma ya mwathani na indo ciao
Marigo magai maigaga mari atumia na mari atumia mari igweta muno mundu ta mari dhana Mariamu tika Mariamu nyina wa Jesu mari dhana Mariamu aria mari sisters a Lazaro marigo magai matwiraga marutaga wira wa guthondeka ito iria nungi muno nicio twitaga perfume sprays cia goro muno acio mari andu anene ari mutumia ungi nake uretwo ari mutumia wa Huza na Huza akerwo ari murori wa indo cia Herode murori wa indo cia Herode murori wa ito ni ta kuga minister kana CS wa finance ugo mari atumia mari igweta atumia mari na gitio atumia matu ile marumagira mwathani na kumutungatira na riya mwathani witu akuire muthenya wa Friday niyo turetaga Good Friday mudo mweta go Juthufu wa Arimathea agithie ginya kuri muthamaki akimwira niwega amuherutha acururie mwire wa mwathani kuma mute iguru nigetha utware kaburini. I'll give you a secret. Mudo uria wari supposed guthika mwire wa mwathani kana guthie kuiga ngurungaini toria kacha ya GBC atari ari ithe wa Jesu witagwo Juthufu no ari athomi muno mandiko ini wa Ngai turona Juthufu Jesu wa miaka 12 na tutiacokire kumuona ringi riria mwathani orite mathiete kuyandikithia agicario kuri andu agikundigia kwao makimwaga makihunduka makimucaragia makimukura hekaru ini haria Mariamu arera Jesu nie na thoguo ni tugucaritie muno twina kieha hau no turona Juthufu Juthufu tutiacokire kumuona ringi athomie mwa maigaga hihi ni akuire Ngai anenehe muno na maandiko ma Ngai matwira atiriri Juthufu wa Arimathea. In other words, Joseph riria agikire kuoya mwiri wa mwathani akauige ngurungaini Ngai tondu etagwo mwioneri akionera mundu ungi uretagwo o Joseph wa Arimathea agiuka akioya mwiri akiutwara kaburi-ini. In fact ndukanaherie Ngai na ndungihota kuheria Ngai ati uge ati ni ugwikia mugomo palidi ati nigetha kanitha ndugathie wega tondu wi acha na ni waraganagia kanitha wega ukaiga ni tugwika mugomo tondu wi wa praise and worship ni tugwika mugomo tondu ni uhuraga kinanda kiria ni ngutira nyoni ura mangika reke ngwire Juthufu aga kuonekana guthika mwiri wa mwathani Ngai ari na Juthufu ungi uretwo Arimathea ene moyo na mundu na wabatie gukuithia Jesu mutharaba ni mundu wetagwo Simon Peter na rĩrĩa Simon Peter agĩkire tondũ nĩ mũyũ ũrĩa arĩ na guoya na guoya mũnene rĩrĩa Simon Peter was nowhere to be found Ngai akĩonera Simon ũngĩ ũretwo aretwo mũkurene Ngai anenehe mũno na watumia aya ndĩraria ũhoro wao arĩa tũkwĩhananagia nao mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atumia arĩa marokire kaburi-inĩ rũcinĩ tene makuĩte indo icio mathondekaga nungi wega na mathiaga kaburi-inĩ nĩgetha makapreserve mwĩrĩ wa mwathani tukae kũbutha na ihenya na nĩ mũĩ andũ aya metagwo Jews kacha yao yarĩ mũndũ kũmũthika aigagwo ngurunga-inĩ menjaga rwaro rwa ihiga ngurunga ũguo ti gũthikwo athikagwo ti gũikũrũkia ikũrũkagio irima tĩri ũgacoka ũgacokio aca oagwo wega na matama agakuo wega mwĩrĩ ũkaigwo thĩinĩ wa ngurunga na ĩkahingwo mũrango na ihiga ĩyo nĩyo yarĩ kacha ya Jews na thikũ nini ciathira atumia nĩ marokaga rũcinĩ tene magathiĩ magaitĩrĩria mwĩrĩ wa mwendwa wao itonungi wega ndũkae gũthũka na ihenya ũguo atumia aya tũrona matiathiaga kaburi-inĩ tondũ Jesu nĩ ariũkĩte no mathiaga kaburi-inĩ nĩgetha makapreserve mwĩrĩ wa mwathani na nĩũĩ kũringana na kacha andũ arĩa mapreservaga mĩĩrĩ ya ciana nĩ aciari ũguo mũndũ ũrĩa wabatiĩ gũtongoria atumia aya nĩ Mariamu nyina wa Jesu no rĩrĩa Mariamu nyina wa Jesu agĩkire Ngai akĩonera Mariamu ũngĩ ũretwo Mũmagidali Magidalene Mary the Magdalene ũguo agĩtongoria atumia aya Martha agĩtongoria mũtumia ũngĩ ũretwo Salome agĩtongoria mũtumia ũngĩ ũretwo Mariamu ũrĩa warĩ mwarĩ wa nyina na Martha makĩroka rũcinĩ tene no ũndũ ũrĩa ũgegagia ngoro yakwa ngurunga arĩa mwathani aigirwo nĩ Juthufu wa Arimathea yacokire ihiga rĩarĩ rĩnene mũno rĩkĩgaragario nĩ arũme rĩkĩhinga ndonyero kana itonyero rĩa ngurunga ĩyo
No atumia ya mathi guitereria mwiri maguta no matiramaka ati arume meya matugaragariria ihiga mari na wetekio wakirukite githimi na kwogo makiumagara rocine no atene mari kumangai maraiga very early in the morning na nikio githomo kia umuthi gia thikia mbere tuheanaga kuma 5 in the morning gia thikia mbere heanire thinashara na nuthu kanithaine witu wa mathare na bai 10 nigetha turirikane kwehanania na atumia acio medire mwathani makiroka kaburi ni rucine tene ari na ari wa ithe witu atumia matioe no kugaragaria ihiga no ni tondu ngai witu ni muyoneri magikinya nguru ngaini makorire ihiga riri garagarie muthenya wa umuthi ndiraria na mutu urarigwo ni ati avatie gwika ararigwo ni njira iriku avatie kugerera ararigwo no avatie kwaria nake nigetha agie na uge wa gutua matua agie na umenyo wa guthutukania maundu na amenye ni ati avatie gwika ni tondu wa guturia muoyo wake ndiranirira ati riri muthenya wa umuthi Jehova ngai ri njira ciake ni irikiriga na njira cia Jehova ri itiana njira cia andu a thi kai ageragira njira ingi itangitaririka gucokia thayu gurehe uhotani gutuhe hinya wa gwika maundu ta uria twiriragiria atumia magikinya kaburi-ini matiakorire ihiga ngai anenehe muno niwe ni saini yake Jesu ni oimite kuri aria akuo na marigo magai magitonya na matonya thiini wa nguru ngeyo magikora matama maria mohete mwiri wa mwathani maigitwo handu na matigithukanitio na gitama kiria kiohete mutwe wake in other words that was another sign ati mwathani ndari kuri aria akuo ni ariukite na hinya na ni ehorete matama akamaiga thi ona kiria kiamwete maitho agakiohora agakiiga mwena-ini it was another sign ya ati mwathani ni oimite kuri aria aku na muthenya wa umuthi ndiramwanirira atiriri no mwaka Jesu angiakuire nigetha atutherie kuma kuri mathahu mothe ini oi mariko ma ngai thiini wa hibirania kenda mwari wa 22 maigaga atiriri hakuhe indo ciotheri itheragio na thakame na gutaitetwo thakame ri gutiri na uhoro wa kuoherwo kwa mehia ugwo no mwaka thakame ngionekanire nigetha itutherie mariko ma ngai maturutaga wega ati ona muthinjiri ngai uria munene ungithoma thiini wa Leviticus na noyo buku ya Hebrews thiini wa kirikaniro kieru muthinjiri ngai uria munene ndangiatonyire haria hatheru atari na thakame haria hatheru ni haha the holy of holies no mwaka kungiathinjirwo ndegwa na thakame yayo ikirwo bakuri-ini na coke atonye haria hatheru ohetwo kuguru na mukanda mukanda ugatigwo na guku ni tondu wa hari na gitama na gutina mundu ungiatonyire haha tiga muthinjiri ngai na kinya hari hatheru ni aminjaminjagia thakame maita mugwanja namba ya mugwanja thiini wa mbari ya Israeli yugaga it is the number of perfection ni namba ya ukinyaniru namba ya inyanya nawe kaiga it is a number of new beginning ugikona ugiikite ni undu miaka mugwanja menya undu ucio waku wa kugiika ni wakinya muthia tondu ugithii mwaka wa kanana mundu aheagwo kiambiriria kieru ni ngai muthinjiri ngai atonya aria na thakame amiminjaminjaga maita mugwanja nigetha eharirie kuruta igongona riake gwitikirika nigetha ahote kuruta igongona ria andu niwe muthinjiri ngai akoragwo e mediator tumwitaga na githungu mediator mediator ni mundu uria urugamaga mbere ya andu ni tondu wa ngai agacoka akarugama mbere ya ngai ni tondu wa andu mediator ni mundu uria uikaraga gatagati ka andu na ngai wao muthinjiri ngai ucio tondu ni mediator agatonya aruta igongona riake riatikirika agakorwo ni aharirika kuruta igongona ria kirindi igongona riake riaregwo no gukua kuaga nikio haguo mukanda kuguru tondu angiakuire na gutiri mundu ungitonya hau ni mukanda wagucagio makoya kiimba magathie guthika imprecation iria ihane atiriri ni twabatara kwiyamurira ngai muno angikorwo muthinjiri ngai aruta ndegwa ni tondu wa mehia make
agacoka koya kori kana gatorume ni tondu wa mehia makirindi. Know the difference. Degwa ni tondu wa mehia ma mundu umwe, no gatorume ni tondu wa mehia ma andu aingi. Ogwo negwa ruti wira nyumbaini ya Ngai mabatie kwenda Ngai na kumuyamurira. Tiwega gutungataga Ngai na itheru, tiwega gutungataga Ngai na ithako, tiwega gwetagwo muthuri wa kanitha na we murefi, tiwega gwetagwo mutumia wa kanitha na we mutumia wa kurura. Ni wega gutua itua ria gutura na Ngai uria wama. Ngai anene muno gutaitetwo thakame gutire na uhoro wa kuhororerio mehia. Maneko ma Ngai maratwira ni kwarutagwo thakame ya Ndegwa, ni kwarutagwo thakame ya Ndirahuki, na ni kwarutagwo thakame ya Ndutura. Andu arĩa matarĩ na hinya mathiaga kũgue manyoni icio igĩrĩ, Ndutura kana Ndirahuki. Andu arĩa mena kahinya kanini macaragia Ndũrũme. Andu arĩa mena hinya mũnene macaragia Ndegwa. No no mwaka thakame ĩngĩaitĩkire nĩgetha horo ũcio ya mehia ĩkinyanĩre. Ugai ameni. Ene mo ene kure nora thiogo wa thakame wone kana gathini wa Joshua emwe kamwali ka 18 Joshua igiri mwali wa 18 Joshua rire athire guthigana itura ria Jericho na Biblia githoko yugaga Jericho was a fortified city. Fortified ne kugatirire yare na hinya muno gutonyeka ruthiko rwaro wa Jericho ruiriko rwa Jericho gutire mundu ngehotire kuruturikia. Nane ya Joshua liruone Ngai atumi athigani mathi mathigana na makimenya kana mekuo riria moni ni mekunyitwo mahithirwo ni mutumia mumaraya wetagwo Rahab. Na riria Rahab atiganaga na andu acio tondu mationekanire ama ikorokirie dirisha yari ruthingo-ini rwa nyumba yake mwena wa nja tondu Rahab kanyumba gake kari ruthingo-ini wa itura. Na Rahab akimaikorokia marutire gatamba ya gatune a scarlet thread maruta kataba ya kaugatune makimune makimwera kataba ya gaka ukoa dirisha eno ya nyumba yaku no kagira andu anyothe maikare guko gwaku ni tondu Ngai ni atunete tauni eno na riria tugoka na hinya wa Ngai witu konoa na kunina tauni eno aria magakorwo mari guko nyumba yaku na aria mugakorwo muikaranitie nao matikagwa tuo ni marakara ma Ngai ni tondu ni magakorwo mari rungu rwa thakame. Ndiretĩkia andu aya rĩ korwo marĩ na kamweke kega mangĩathĩnjĩte Ndũrũme, no tondu gũtiarĩ na chance ya gũthĩnja macaririe a symbol, macaririe arama, a sign ya thakame. Na nĩkĩo macaririe gatambaya karũrigi gatune makĩmũnĩa koha nyũmba yake. Ĩĩ kanitha nĩ mũĩ rĩrĩa andu aya manairwo itũra rĩrĩ nĩ Ngai maneko ma Ngai maigaga merirwo marĩthiũrũrũke thikũ mũgwanja matongoretio na ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro magĩthiũrũrũka mũthenya wa mbere magacoka itũra magĩthiũrũrũka wa kerĩ wa kana wa gatano wa gatandatũ mũthenya wa mũgwanja makĩarĩtwo mathiũrũrũke maita mũgwanja na rĩrĩa mathiũrũrũkire mũthenya wa mũgwanja marĩ na indo ciao cia kũgamba makiugĩrĩria ũnene wa Ngai wao. Itũra rĩu rĩtagwo Jericho rũthingo rũirigo rwa itũra rĩu rwagũire thĩinĩ wa itũra harĩa rũirigo rwatigirwo rũrũgamĩte no harĩa nyũmba ya Rahabu yarĩ nĩkĩ nĩ tondũ yarĩ rungu rwa thakame. Ĩ kanitha nĩ mũĩ kwĩna hinya thĩinĩ wa thakame ya Jesu. Nĩ tũtoragia rogi, nĩ tũtoragia ganga, nĩ tũtoragia arĩa marĩ roho wa ũiru igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ na ũndũ wa gũtũria maica maitũ rungu rwa thakame. Rahabu akĩhonokia na nyũmba yake nĩ tondũ merĩtwo arĩa magakorwo nyũmba na maikare gũkũ nyũmba thĩinĩ na matikaime njone rĩrĩa tũgoka na ũnene wa Ngai witũ. Acio nĩ makahonokia mĩoyo yao. Ngai anene mũno. Gĩgio cio kũmũrĩa ikaraga thĩinĩ wa thakame anene mũno Ngai no tigwĩthiaga igũrũ rĩa mũtharaba nĩ gũikaraga rungu rwa mũtiranyita tigũikaraga igũrũ no nĩ gũikaraga nĩwe kwĩ andũ makĩhonoka makahonoka mũno magatuĩka athingu mũno gũkĩra andũ arĩa angĩ makeiguaga me harĩa marĩ andũ mehona rĩmwe no ũthiĩ kũmũgeithia kwĩra iganĩra ĩĩ nĩ ũrĩa mũtheru wĩ igũrũ rĩa mũtharaba ndũngĩonana na thakame no we rungu rwa mũthakame nĩ itĩkagĩra mũndũ. Implication nĩ atĩrĩrĩ ũhoro wa kwĩnyihĩria Ngai na ũhoro wa kwenda andũ arĩa angĩ tondũ maandĩko ma Ngai maigaga mwatũra mwendaine Ngai witũ nĩ akomandaga blessings igũrũ rĩa harĩa hothe harĩ na wendo. Ngai anene mũno ĩĩ nĩ mũkũringa thĩinĩ wa Exodus 12:2
nyamwira twetaga Passover feast. Passover kana gea the gea fathaka ya the king gea fathaka mere to made jega turume o nyupa na nyobere anyinyi etage ni naga turume esalie ke anyinyi tayo manyitane mere to made jega turume kau moeda kane ma ke hikero sia mirango yao nikule muraika wako ni nana ware kagione kayo tukosio negado ke anine marigidhani mothe ma amisi norelea ona nyopa enarolilu wadhakame ni amita agararaga nikiweta kwa pasova ani nana nyopeno okeno akora enarolilu wadhakame akamita agarara wale wadho wangai adosho maha katha kame hikiro inisha nyoba shiao gotikana giono mwoko imaja na kigone ya tiriri kondisho ni ya tiriri ulioko imaja agombane na ruhiru wa muraika wa Jehovah anino dhakame ake niwe gasho kerera kanilago tile keduge vatata kutura dhakame ini unajua kuna watu ambao wanaishi maisha ambayo tunasema double standard life leo wameokoka kesho ni watu wengine kuna watu ambao Sunday ni watakatifu lakini wafuatirie kutoka Jumatatu utakuta ni wachafu utakuta ni waofu utakuta sio watu wa kanisa utakuta wao ni watu wa dunia ni kulea tu mateairikanaga maturaga muturire maita meri na nikio kivoko kia mwathani gutare hinde gitaimaga iguru riao tondu mariko magai maraiga paradi kivoko nayo digiri matamu na kemodo leo toi kuyamurira ngai kivoko gitikaima ciande ini ciake ndororo cio kumwira uhana uguo hana tondu ni uregete guikara thakame ini ndutige kuondora ndi akura wire ucio kiugo najua watu watakangi kuambiwa ukweli jamani kwe madhina magi ono getiroke hoera matigehera tondu madhina macio ni mwathani umareke atie ti shaitani ni mwathani unekereirie magukore tondu nienda gukapcha attention yaku na kumeshokia ukaini ule wama taririkana ule wahoyaga taririkana ule warutaga uira taririkana ule waragia andu makenda ngai muno uguo niguo guturaga Jeremia igere kamari kambere Jehova raiga ne diririkanaga ule wanyendete bire waturaga weruini ne diririkanaga ule waduete maciaro mapere one rio tari na kindu ne diririkanaga niguo ngai aigaga niguo ikai araiga iguru ya muturire waku adwaya maikara rukuru athakame matianini ruone ruhiyo rwa Jehova ngai anene muno ngai akimaruirira urathi ucio wothe wa thakame niguo urathi uria turaririkana muthenya wa umuthi Jesu atanambiriria wira wake akinya matuko riu makwanjiriria huduma mariko mangai maigaga atongoririo ni roho agithierwa ini rwa Jordan kuria kwari na ubatithio wa Johana no batithio wa Johana ware roli rwa kuonania andu ni maherete no Johana ni aretio oro wa mundu roka thutha wake agaigane kuri uge aigire niende mubatithagia nigetha mwirire no kuri uge munene kukira uroka thutha wakwa na ni munene o ati tigaini ona johore mikanda ya iratu ciake niende mubatithagia na mai niguo mwirire no ucio roka akamubatithia na roho mutheru na mwaki getaro roge yake na kinyitite na moko na ni atheretie kihuhiro giake ni guthokothia ngano nigetha ngano iria njega miikie ikumbi nayo mungu ame amahae nigetha macinwo Johana akiaria uhoro ucio riria Jesu atonyire ruini akamatithio Johana mwana agiuka akira ndororei onei gaturume ka ngai karia keheranagiria mehia Johana imwe ijiria Johana imwe 29 onei gaturume ka ngai Johana agita Jesu gaturume tondu no mwaka urathi wa thakame Jesu akia uhingirie ene moi akorinitho wa mbere murango wa gatano mwari wa mugwanja sentence ya keri Paulo arandikira andu akorinitho akamera ni gukorwo fathaka itu ya igongona ria mehia niriketie guthinjwo nayo niyo thakame ya Jesu Jesu agetweka mukinyaniria wa urathi wa thakame tondu thakame yake ndiana ya ngodu ya ngodu ya rutagwo muthe na rucio na matuku atatu no thakame ya Jesu ndimataga thakame ya Jesu itharagia mundu rimwe na ria kuigana thakame ya Jesu ni watu ndoragira kiregero na mwihoko
Thakame ya Jesu niwe tuhandaga nega turugamia wega. Thakame ya Jesu niyo riorero no teyo wale metanitio na Ngai. Hallelujah. Jesu agiuka kuhingia urathi. Enewe Jesu ni aronekana muturireni wa Ibrahimu. Rera Ibrahimu athire kuruta mwana wake togwa Isaka igongona ne hareiria kumutheca. Akeigwa mugambo ramwira Ibrahimu, Ibrahimu menya wehia kihikiu. Arona na thutha maandiko ma Ngai matwiraga akiona ndurume nene muno inyitetwo hia ciayo ni mirita ya miti. Akimioya akihora kihii akiigirira ndurume hau. Ene moe ndurume eyo ni kiruru kia Kristo thiini wa kirikaniro kiria gikuru. Tondu ndurume eyo yatwikire igongona handu-ini ha Isaka. Nake Jesu atwikire igongona handu-ini ha mehia maitu. Ene moe mucara wa mehia ni gikuu. Nima mwaka tungiakuire ithuĩ twatuĩrĩirwo gikuo. No Jesu agikua ni tondu witu. Agitunya shaitani macabi akihota gikuo na kuangoma totoraga muoyo ni tondu ucio mwathani ni mwego tire na ukristo ama gutari na muthingi wa thakame koro Jesu ni akuire akega kuriuka gutikire na ukristo foundation central thing in Christianity ni kuriuka twa mwathani tiga Jesu aliukire gutikire ukristo uria wama kiuria yakwa ni atiriri ngikara athi Jesu ana atia thini wa ngoro yaku. Neo kinya na ili ya metugwe adini. Thakana medisho the siya digini ni observate. What about relationship? Personal relationship. Yaku na mokompi. Oana ati ambere ya maitho makai. Kayonaga ki. They know amu tulire waku. I don't know more nemo the jelikai. I don't know more ne bishov. I don't know more ne shai redi. I don't know more ne shai mani. I don't know more nemo dhuli wakanida. I don't know more nemo tumia wakanida. Kayonaga ki. Kayoyo zuzuragia oitharu wothe wa ngoroci andu onaga ke thiini wa muturire waku. Jeremia 17 kamariga kenda ona ngoro ya mutu ehenanagia gukira ciumbe ciothe ciathi ni kuri no muthuthuragia uhoro wayo no furu atu no ndungifuru Ngai maitho ma Ngai mationaga ta mutu arera Samueli. Samueli thikiriria nie ndiroraga ta mundu wa thi maitho makwa mahunguraga oitharu wothe wa ngoro ciatu nema ni wethambire nema ni okire kanitha nema wina gitamba ya kiamatha nema wina gitamba ya kia women council nema wina tai ya kanitha nema wi mutongoria kanithaini gwatanira yaku na mukumbi ahana atia ni kuri andu matari maratonya thakame-ini na mariko ma Ngai maraiga mungigaikara na kuuja mucemanio na inyui ni muraika wa kuninana thakame yanyu ni inyui igacokerera rene itua rĩa gũcokerera Ngai rĩrĩ na ihinda rĩa gũtua matua ma gũtũũra ũka-inĩ ũrĩa wa ma nĩgetha thakame ĩyo ĩtamataga ĩyũgia mũtũũrĩre waku thakame ĩyo ĩtanungaga ĩthagathaga maica maku thakame ĩyo ĩiguanagĩra tha twĩrute gũtũũra rungu wayo ũgama na igũrũ tũhoe nĩ ihinda ritũ rĩa gũcokerera Ngai agoocwo mũno Ngai kũrĩa gĩathĩ nĩ kwega kwa kwa maguta ni kwega makiria kogwa tuma meshuma ni viu na kore ndo mwa mwega ukire ta maundo mothe mega gwetwa bishop gwetwa pastor gwetwa chairene kana chairman na kore ndo ukire ta maundo macio mothe gwetwa mwana wa Ngai kuigwithania na Ngai gutigana na mehia na gutua itua ya gutura uri igongona nire muoyo mbere ya maitho ma Ngai geithio cio kio muhunjirio mwire no mwaka tuure thakame-ini we morore wega mwire no mwaka atire kwarĩrĩria no mwaka uikare thakame-ini mwarĩrie githũngũ mwire there is no negotiation you have to stay in the blood waga gũtũũra thakame-ini ĩkĩonana maũndũ na iyũrũ unanyua kuna maũndũ mengine ambayo tunapitia let me tell you mũtũũrĩre tũtũũraga tiguo tiguo Ngai endaga mũtũũrĩre ũrĩa tũkoretwo naguo tiguo Ngai endaga Ngai atwĩhokeire maũndũ mega maandĩko ma Ngai maraiga tũrĩ rĩaga iria noru cia thĩ maandĩko ma Ngai makaiga tũrĩ twĩkaga mĩtwe no ti mĩtangoe tũrĩ twĩkaga mbere no ti a mũthia why then twĩna mathĩna maingĩ ũũ maandĩko ma Ngai makaiga ũrĩa mũthingu nĩ arĩkombaga nĩ tondũ Ngai amwe nake nĩ arĩhotaga kũrĩha nĩ kĩĩ kĩratũma tũconoke tũmenithio tũconorithio why
kai kai yo to hoya gathire thavari na ndera acoka gathire Dubai kugera mirigo agitigwo ni ndege. Where is our God that we serve? We have to stay in the blood. When you stay in the blood, utuwekaga entitled to God's promises. Na God's promises made kumaga mwaga they are yes and amen. Ne shiama na nshia gukinyanira. Ngai anene muno. Kavanjage kwetwa bishovu. No dikaimetha kameini. Kavanjage koyo gitio kya bishovu. No dikaimetha kameini. Tondu guturatha kameini ni gukirite gwetwa bishovu. Guturatha kameini ni gukirite gwetwa ritwa riu ria utukata wetagwo. Ritwa riu ria huduma, it's just a shando. Wirute guturatha kameini ya mwathani. Mwathani ndahoera andu aya othe. Urohingura maitho mao, urohingura ngoro ciao. Jehova wewe ushereagira andu na ria metoro, sherera andu aya. Mahe uguolio kwa kwerutaneria guturatha kameini ya mwathani. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Nehida litu lia kuruta fungule turakumi. Ninaamini ya kwamba ashas wetu watatupatia bahasha. Siwaoni ashas, sijui wako wapi, lakini wanapaswa kuwa katikati yetu. Sijasema watu waketi. Sijasema watu waketi. Nimesema watu wasimame. Nidona asha omwetu. Asha asesu ya gemea. Oya bahasha iguru wega. Nigatha mudu wakona. Ulioleda aga guetia. And I will tell you something. And I have seen it, my dear friends. These are living testimonies that I'm going to give you today. There is a young man that I know. Are very faithful na tithing. That young man ni damu adikita wira. Now you can imagine ni damu ya abia tashigana. Koligana na lefu era wona gabishofu gali. Kwebeche itagikihota kuhe mungu. Kanatigo na kwe ineigihota. Damu abirina kumushara kagurona. Nejo niona jika nani yokona igihota kuhe mungu ki. Agosho muno gai. Damu ya ashiri kikiriko minaire. 12,000 a month. And that young man was very faithful in tithing. Damu ya uhoro ama. Todo mwana ucio ni damu adoptire. Na agituika ta my son. Tuwadhi naki. Aikaraga na guko maliko majengo na ku. Niku damu kumbole ile nyumba. Gimuruta ku gimu heka hawa waste. Na gimu kumbole ya nyumba ina haho uo. Ashiriki girithatha tu. A babysitter. Na girithatha tu. Giona neo mwakadimu ogereka mshara. Gimu kinyiria giri kuminaitha. Hado na gira wira hado. Lake kwile. Are very faithful in tithing. Gai vituwa mulirika nile mwede nyomwe. E computer ine. Niede temu na uza kaza kana computer. Niede temu na niadu walea moi uhoro wa computer. Onatatho metu. Agitha kaza kana computer. Aki apply wera online katala. Mukawa mune ne muno. Ouo tale inderu. Agi shokeli wa kiheo mwede nya. Wa interview. Na kiro requirements shia interview. Ashoka niria documents shia kenya. Akinyita form 4, agituma. Ni online. Adweki mandhia mafururi maandago kuja na agent. Diramu he uro wa modu wetu walide. Na uti modu wa mnitile guwoko. Eki dio interview online. Ake hituka. Ahituka after 1 week. Ayo maroma acceptance. After 1 week. Agitumiro tijiti wa adege. Utilani tola diramu ya. Mwanosho no wakwa is my son, adopted son. Damu shariirie obi asiago vie, dora magana meri, na gimugulira tokuwa tonini, na gimugulira bagi, todo ndege yari ndihe. He went there, tuwa hoire ya po, tukira mwadhani, mwanoi ndo waheire. Ni damu le kia kulea, totiwe kulea dhii, todo mudoi mara gia nake ni online. Eki hiyo interview online, dhii nake mwadhani. Mwana wakwa dhili oetu, akiheo nyumba yangu ikaraga, na agituweka entitled to 3 meals a day. Agishoka keheo besha equivalent na biashia Kenya. Giri milogo eta adatu omwe. Getere hanyo nekani ya liruta agi sujiga ikumi. Wekinya mwali idatu, esujiga ikumi. Mwali idatu, esujiga ikumi. Do you know right now we are talking? Niara imile kuu, in fact ya na mieli tairi kana teta tu. Nigeo uweza kana computer, ara private roge, furuli weta kwa Kuwait. Na roo yuo, ni muka wa mune ne muno. Na reki dio interview. Na rahi tuka. Na rahi tumiro tikitu wadege.
anaina oturaria nawe ingikura gicunje gai kubikira araruta every month yaragurire nyina mugunda aracharia gwakira nyina just an ordinary man because of faithfulness in tithing no kwa ndo matarutaga no ya basha ekira akirie kwenda wedo itaithi oyo ya basha ekire 50 kanoe basha ekire igana kanoe basha ekire giri no itaithi taronoshi okumwira ruta taithi omothe omothe ruta taithi omothe ruta kesi kai kumi tigana macho maki agosho muno mwadhani. There are very many people that I can give you testimonies. The year 2001, 2002, 2003. There are a pastor in charge of Garariga. Last year, I was a Garariga. That parish, I was a pastor in charge of that church. I'm one of the pioneers. I was the first pastor. I was a pastor in charge of Garariga. Weka ile tukokanga wavishi yako na basha ya shiringi magana mugwaja. Magana mugwaja ni taithi ya biashara ya giri mugwaja. Ucio ni mwari mushara wake. Na ndiketwo ri muru tau ni handu kuthambathambagia kuhatahataga. Today, that office, niwe manager. Mutiranyi tora ndiramwira inyu. Liria uraruta gicunje gia ikumi ni igongona urutagira wira wa moko maku. Dunavatana pastor kena dadhimi biashara ine yaku na maguta. Murathima giogwa nduma mwiroreire mukarathima nginya mitura na mitu ya buri. Andu meroreire haku haranyua guthufu agatiga kunyua guthufu tondu gaduothe ti ahonoku na matiu ine yake pastor wanyue gwikaga. Na ni moni heidwe guitaga. By the way niko turathima biashara very early in the morning. Tiki uravatara uravatara gutwika faithful mundu mwihoke kuna tithing. Riu ni igongona bahashe holy ni lifeline ya irathimo ciaku bahashe wikiraga mathaithana mawira wa moko maku na mariko mangai maratwira ati ni turi irathimaguo na ngai niwe mwena irathimo ciothe ati ndi murutaga rukungu-ini rwathi ngamwarira metha murianire na nene uguo niguo ngai araiga anene muno mwathani ndurore ucio ngimuria uhana atia we urona muturire waku uhana atiriri andu aitu ta thikiririai toro rie ga joga okuriringi tathikiriria ituona damu ikaria ini muyi tene uhonokio mwa divine guona uthini mure muno kumuno akorogwe muthini agathira ano kumathiali kidu ni de muira wa pastor wito in my local church de kana kanini siari de wito mwa wa kanitha rugamite ha kuhoya bito itugi cia guthi kunyitirira nyumba ya mutungatiri to ekirie gugwa na kurorete kwanjiriria mbura yari ya ndoro na ikarite uguo tondu andu niguo moi uhonokio wetanagio no thini nduri atwamenyire the truth of the word nigu tutwarithagia ngari iria ndungu muno ria twamenyire the truth of the word nigu twigwatagira miciri ya mithaka muno ria twamenyire the truth of the word nigu twigwatagira position cia iguru thini wa mabiashara na ki ria twamenyire the truth ate gai witu indo icio ciothe ona iria cina aria matoi gai ate ni cigitwo muhohio ni tondu andu aria maturiti othiri gai anene muno daruma roho wa ukia daruma roho wa nyamari daruma roho wa thini daruma roho wa wagi iguru ria wira wa mukomanyu ni ndamuhoera gai amurathime gai anene muno gai nangi mwe wira uyu wa gwaka nyumba yake amwagire indo gai ni kibura igai mi Dedia Suleimani ya Ethiopia siagwa kanyumba ya Ngai. Acokire Ethiopia inge nyinge. Nyumba ya Ngai amiakire na miaka mumwanja. No yake amiakire na miaka 14. Tutina nyito na damu ya. Ngai dangi kuhe ito. Sia kuruta wira wake. Akume sia kuruta wira wake. Wakira Ngai. Nake agwakagira. Waimagara ni undu wa Ngai. Nake imagara ni tondu waku. Suleimani ya Ethiopia akeyo chance. Ya gwaka nyumba ya ihoero akireke nyumba ya ihoero kai amuheire otonga wa gwaka state house ya kilona miaka 14 ulesira haraga deo miaka 14 non stop na veine yake metio na dhahabu na ndio yona hekaru ria akite hana hekaru ira kiria mwathani nginya ria ame dedicate ga nega thanjiririe kuhoyagirwo riri wa ngai wa ihurire theine wayo uhana ndogo ainithia aria huria inanda ciake migeto na ndu ni worship mekirite kanitha ini na wathinjeri ngai ni gutheria matheragia kuria muicio ini wa kanitha na guriri wa ngai wa ikurukire uhana itu
toho dene ukeihura ati ndungionire mundu ucio ngemuriganitie nake yani the presence of God was tangible tondu andu aria makagira ngai nake nacoka akamarathima akamahindo cia gwika maundu mao ngai anene eruta kuruta ngataithi na wenda wega ruta kuma urikuinu wa ngoro yaku niona makaga muno andu makiwa bahasha ufatie kuoya bahasha uinuke nayo wike mathabu maku wega na umenye niki ufatie kuria nyumba ini ya ngai na wikire na muthenya wa sande wa kinya utware taithi yaku na bahasha ni aragirio tanyonie bahasha yaku ndure yaku we niki tanyonie bahasha yaku uguo we tua mu kai kanithini muthenya na gicunji gaiku mure aciri we bahasha nuni aragirio andu aitu ndimurute undu mutoi bahasha nuni aragirio mathina maria mothe winamu maudu mure unagirira maritu wirai-ini bahasha nuni aragirio kuku Nairobi ni kwe maudu maingi muno uthie ukaiga biashara ukarigania na murogi mweno uyu na muganga mweno neguo mwathani mutiuke na guku kianda ni mwene nie ndurite ni pastor na guku mathari dadora kayole mutiuke na ukianda mu tukoragwo ni mahoya ma fani haha korwo ni mudu akora ni ndoka mahoya dadi Niki ulenda ni dreda uhoere wira wakwa na kungiote kauke biashara ini yako niki tamaka wiki no yothe koranga he hamie oru cini he hamie oru cini murango ni he hamie ucio ni worogi ngai anene muno turawa yana mutumi oge nake gwake kuragire ogunguni once na nimwe ngunguni ciaragwo niki no rimwe ngunguni kundu guothe itatainiki ki ni it's a spirit of witchcraft Hemu tumi yoga turi kwa na kana kwa kwa yurete bia irare ya ginya boga ade ayi mutira nyi dai ni mudu ni aragiria bahasha igura maudu marithu marare ka ade aramere aragerera mutumi yoga nake some years back o kina tengereta wa vishi dikumuna kanosho o ka tengereta wa vishi kija ni dadire da tuthi wira ile kimuria niki ni kumaru chini ginya thaisi hakwa wire ini horagitwo nyoka ithatu na riu ni da bata guthikorora muciure guikaire nigetha joke joke wire ini riu daimo thutha ni atumia wenzangu ati mone ngi gicuthiriria maudu funny you know why tithe niwe kana gi acianangi iria ciuno hagairo cia migunda yanyu uri ikaro tukanaga na andu wena uyu maimita na kugithi ara mathiaga tukume nithi mekirete mekia ya burukenge mitwini yao magika masinga ombwe yao na nio acio mathia makimiaga mbere ya biashara magatika ma mirongoreria guthira uririganagia nao no matikamenya nikithia na mbere mwere wa ithe witu umwe twa mwakire maguta tukihoya nake tukimwanga maguta ginyo na tukanaga moko uhindi ugiuka kumuroro ugu muragi atiriri tuoka kuona mo tureda tunataka kuona hii mikono yako kwani iko na nini hii mikono yako matakini na kidu hii mikono yako iko na nyota hakuna kitu tunanunuanga hapa kinakosa kwenda maya moko maku mena mamitaga nyota hii munyaka waguthelema na no maguta tuwaoile na aga biashara ini tukimwaka maguta aliria bahasha yako doa aliria dotike kodora doa aliria bahasha yako aragiria bahasha yako ukamena maurumane oleka hati uragenea tuko heo ruibo nigetha tukirihaga gicunjiga ikumi na bahasha iyo niyo kirathimo kia wira wa moko maku give us a song praise and worship iti ni ngatho ngugucokeria kuma hindi iria we waigire nduka ndigathina-ini okinyagio muthina undu-ire iti ni ngatho ngugucokeria ni kuma hindi iria we wanjitire What?
mire Thanksgiving siaki gogona, tikira ukabere aki gogona, nigeza mugade bishop, atuli kirie igogona. Tare koroko, ile anda nyonire, utiare mundu gya nyonire, ukayo wako arire anda kaya, waiweka Dare kura yare wanyonaga Yare mundu gya nyonire Ukayo wako arire anda kaya Waiweka gatare inegene Elohimu Nigo wekaga Mundo tare kendo Motu amo manyinge yare joy no day dio Elohimu nigo ikaga Fafa wito thiinu wali tuwalea Jesu Neto kweda kuhuata nila nahari na aliwa ithe wito Aya mange thena hali hatheru Matari nodu uke koroi nishiao, tika kitumia huu shokalia gado na kuhudhadhaia. Netodu wa mawe kuma akuma hinya na mamuanya. Mareo vye tenambile na kukinya nilia dhinu wali tuwalea Jesu kuleo. Amu wanari aruaru na agima karuaria, noni uke tiyo kama honia, wanaru niki ukama honeria. Agima na hida lilitumu numara agera agera, matakiota kuwalia na chihoshi ya kanua, netodu na magialia masho noka. Onarimu wa magiona ta magialia, hii no mageshi uodhu uranire, Sio ya mato takuta aliriria kiria maragira gira. Noni ukitio kama humu kira mihumu ya muoyo. No kama na hulira uhotani na otoria. Urotoro gosha guno kumagio. Amu evavu wa matuini maraina hidari vitu muno. Boroshe oika inama. Netodo wa kuhe roneendo wa au. Na ni maete dhayo no kama see through. Agini maro kiri yu muno ni alata au. Alia umatali hidi marimame siria uu. Noni ukitio kama ruirira vale nono kama otanira. Jehovah Gai. Ni uthuthura gia koroni da hoya uthuthurie koroshia ndwaya nigetho menye kiria gia tuma mahinyiririo guru kema biko mari okoretwo ina moigururia miturire yao marathime baba ni dama hoera uone gwa Ibrahim ithe bitwa bitikio ekaga maina mothe mari ona wega ara huraga kigongona kia mwanya a uthathaya na gucokeria ngatho na kanira mabiko maku uone gwa jakuria waga ruye itwa kimweta Ibrahim ekire Hadu hali ya etile bedeli, mire asho kine noto ungamune ne, noho wabarali ni kikogona kiangado, na igudhade ya nikutuwarana nake. Samueli muna bii neguwe kile, ya waru edhira idhira idhira iguma kulea filisti, no kimora gali uragali nene, hali ya bara ya kinyete, ahadile ihiga akilita emene ezeri, akiugani memuadhani umakinyeti ya hau, na ikurutele igogona lia gado. Daudi ya uza idho mkinyiri ya mudhiro mudhia Hali ya mudhiro wakinyete No waline igo kona liya kukwela niweza Umwega taka tekale iko mimari na mako Nidhe abi ya kweona ni ya kulea dejeli Na ejera hine Akionane ya honeti wa gathera Ahudukile kulewe Kulutile igo kona liya kukwela niweza Magogona mayamadu wa kumwadhani Daho ya makinye kulewe na mutarali kumwela Daho ya mahikule mirago ya igera Daho ya madhode kejira agi tuwaliwe ruinu Dahoya matuture hivi mashia maikule ya kumbu muno. Dahoya matume kimera kiarua na maithori kikinye mudhia. Magia na kimera kikikieru ya dhayu no hotani. Fafawe wa amu kagira magogona madu wa gai. Amu kira magogona maya nidama hoera.
they know what it's like. I either, Nagai Morio, Nagai Roho, Mudel. Oh, your name, Wakoa, it will be here. Nagakurana, Nasama. Mwena kigongona kiama miena yeri na Kristo mwathani agoswo twaruga mahaha mbere yanyu gucokia ngatho ni uria muratunyitirire na mahoya na indo cianyu hindira na Ngai wa muoyo murathime na mwikage wega mahinduka mari mothe sawa thank you tumahurire ruhiru wega sawa mam yokimo tumbo kumbia Yesu Kristo sago sarombe tira ine na tumete tinganga na tukete gucokia ngatho ni undu uria turari na musiba na muragaria tu gutunyitirira nikio tuoka gucokia ngatho tumete tinganga turia oguo turi ni undu wa Peter na Gladys na kio niwe mamu wa Gladys na tukuina rwimbo orwa gucokia ngatho ngumuhe ngumuhe hagu angi rwimbo na nigetha kurikina magokona ngumuhe sawa thank you nigetha mugathe bishop aturikiririe no horo wa magongona he mundu uma na ukuriro irithathi na riwa ngiri haha nigetha mugathe bishop aturikiririe magongona macio nigetha acoke athie ni tondu igongona ria twana twitu wapi Ah, ne hari wa ko wa mire, ne ko ya
Thank you very much. Junior youth. Junior youth. Kama mko tayari? Wakati wenyu. Kamuira junior youth. Mwekinete. Mwekinete kuwete ruibo. Mutumio siyo mugeni. Nika idaka otoro kwezi ya mario hakuhi. Ukai. Na nigeza mwina. Ispuk goi kiri siya ruibo. Na nigeza gaibi ito. Amura. Karibuni sana na hiyo enya. Kuna kero microphone na nigeza maine ishi kutu siya ruibo na o junior youth na kwa siya mara hako maguta kuhuri ya nunga the bishop dama te kuwa kitu kwa hivyo hawa kimaliza kwa mama wa kanisa mkwe tiari Shito shige menyore ato tukataga Shitige kari ya uruwa na mwe gororito Shige menyaka otorete ato njitete Shige rireri ya kumo menya imotu gate Asha matagere la kona ndeke uoka Yae dukata ya kari wa yudeke Nagi ya tene la kona peo ya kene ura Eto mwata kari wa yudeke Naiga wera Gracias.
Bye.
tuwapigia makofi mazuri. Thank you very much. Atumia leu, kaida kauri wa atumia. Na nigeza aduri nao makuwa makiharini ya mwenyeru kumwe. Tulikiririe na mediums. Mwa adhia korata kimete. Na nigeza kaini tatura atumia. Atumia. Yemeone ya magega ni ya mamu adhani. Adada siya, idia siya moimete tuta. Kayoni rane lagamani ya mamu. Igogona turugamite na iguru ugutwikiritikire kurugama na iguru na nigetha mugathe bishop aturutire igogona riri na arutire mutumio na mwana wake wa irigithathi igogona riri ukura first people yesterday ni mama anyine daudi na iterere ya maguta gai ni madiko maku matheru maturutaga wega ati mwana wothe ukarigithathwo agatuika mwana mutheru wa muriirwo gai na no madiko maku matuhinyagiriria ati tungikenda guturia ciana icio ni tugathiaga hari atheru tukuite shekeli 5 na moko maitu
na twacigwatithia muthinjiri ngai ni akarutaga igokona ria ukuri na ithu ni tukagia na kihoto gya gutura turi aciari kuna kuri mwana ucio wa irigithathi ona akene akagia na rutha rwa gutuika mwana wake ambiriria thini wa ruciaro rwito namo marigithathi mothe mwathani ukiuga ni mari ugai wao nake mwana wothe ugakurwo ugai wothe wa mwana wa irigithathi ni ugatuika wake cuthiriria wone aciari aya mari na wendo muiki ni magwatite ciana cio cia marigithathi na moko mangethera aria theru makihoya mahoya ma ukuri nigetha mwathani magie na rutha rwa ciana ici gutuika marigithathi nao magie na kihoto gya gutuika aciari kuna kuri miturire yao mwathani ndenda gutigithukania marigithathi maya na irumi ciothe cia mihiriga na cia mbari ona cia tira thiini wa ritwa ria Jesu ciana cia marigithathi ciana homa ciana cia marigithathi ciana aga guthoma muno ciana cia marigithathi ciana aga gutonga na gutherema no ciana ici Jehova Ngai ni kwenda gutigithukania na migapo yothe anagwetwo kinyume na miturire yao thiini wa ritwa ria Jesu ni kwenda kumatigithukania na thakame ya ithe na thakame ya nyina na ndenda kwaria thakame ya Jesu iguru ria marigithathi maya na kumatua muhiriga wa Iburahimu nigetha ciranio ciaku Ngai iture cirĩ na ameni iguru ria miturire yao kiumbe Jehova marigithathi ni uri bata namo na nikio giatumire ria wendire gukura ciana cia Isiraeli bururi wa Misiri wao no hira marigithathi mothe ma Misiri na noguo ngoro ya Firauni yororoire na nigetha arekie andu aku nigetha magutungatire cuthiria wone maya ni marigithathi na ni indo cia bata muno kuri aciari aya marigithathi maya marotuika migambo ya famiri ciao marigithathi maya marotuika gikeno marotuika thayu marotuika kirathimo kuna kuri aciari yao na kuri kanitha matukoini maya mamarigiririo thiini wa ritwa ria Jesu ihaka ria maguta matheru ni riunangaga macoki mothe ma mucukani ihaka riri ndorete kumahaka ria maguta matheru ndahoya rimatigithukanie na migambo yothe ya mbari na ndira na irumi ciothe cia mihiriga na migambo yothe anagwetwo kinyume nao ndirenda kumatigithukania na maundu mothe maria mahanaine na famiri iria maciarĩirwo thiini wa ritwa itheru ria Jesu maya marigithathi Jehova ndanĩra atĩ nĩ megũthoma mũno ndanĩra atĩ nĩ megũtonga mũno ndanĩra atĩ nĩ mekũgĩa na mũgambo kũrĩ ciana iria maciaranĩirwo na ndanĩra atĩ nĩ megũtuĩka role model mũhiano mwega kũrĩ ciana cia ithe wao mwathani maririkane na wamaririkane marathime igongona rĩrĩ rĩa maguta matheru nĩ riunangaga macoki mothe ma mũcukani mĩtĩ yothe ya ngingo ĩrĩa anatũma marigithathi maya mahotome nĩ ndamiunanga rĩu kũgera kũrĩ ihaka rĩrĩ rĩa maguta thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu hũra marigithathi maya mwathani akuma ndagĩka ĩno aciari a marogĩa na rũtha marogĩa na kĩhoto gĩa gũtũra marĩ aciari kũna na mũgambo wa oro tuĩka mũgambo wa kũigua nĩ matũma marigithathi maya na marigithathi maya marogĩa na rũtha rwa gũtuĩka ciana cia mbere gatagatĩ ga ciana iria maciaranĩirwo nao ndaria roho wa ũkũũri ũrohumũkĩra mĩtũrĩre yao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe na Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru ugai ameni irigithathi rĩanyu rĩtagwo atĩa hana wambui hana kuma ũmũthĩ nĩ ndagũkũũra na ihaka rĩrĩ rĩa maguta matheru nĩgetha ũtuĩke mwana wa irigithathi kũna kũrĩ bamĩrĩ ya baba wanyu kuma ũmũthĩ na hĩndĩ ciothe o nginya tene na tene rehe hana rehe nei hana ndĩrenda mone hana monengere yũkia irĩ mwana wanyu nyitanĩrai yũkia irĩ mwana wanyu arotũũra arĩ mwana wanyu wa irigithathi kuma rĩu na hĩndĩ ciothe nginya tene na tene etagwo atĩa Joseph kuma ũmũthĩ nĩ ndagũkũũra na ihaka rĩrĩ rĩa maguta matheru ũrotũũra ũrĩ irigithathi kũna nĩ aciari aku ona kũrĩ ciana iria mũciaranĩirwo rĩtwa rĩa Ngai ithe na Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru ugai ameni negera Joseph negera ndĩrenda ũnengere mwana ti mbaca mwana yũkia mwana ũyũ atũũre arĩ irigithathi rĩaku nyita kuma ũmũthĩ na hĩndĩ ciothe nginya tene na tene nyita irigithathi rĩaku mwana nyitagwo na guoko mwana ndanyitagwo na njara ya ũmotho etagwo atĩa kamano kuma ũmũthĩ nĩ ndagũkũũra na ihaka rĩrĩ rĩa maguta matheru
nigetho ture urithigithathi kuna ya baba wanyu na mamu wanyu ona kuri ciana iria muciaranirwo theinu ari twa ria ngai ithe na ngai morio na ngai roho mutheru ngai ameni rehei mwana yokei mwana wanyu arotura ari mwana wanyu wa irigithathi arotura ari gikeno na thayu na kirathimo kuri inywe kuma umuthi na hindi ciothe kinya tene na tene aha ni irigithathi eta kwatia negera sala kuma umuthi ni ndagukura na iakaririria maguta matheru theinu ari twa ria ngai ithe na ngai morio na ngai roho mutheru yokei mwana wanyu arotu rari mwana wanyu wa irigithathi kuri inyu na kuri ciana iria maciaranirwo ngai witu aromugaithia iheo cia mwana wa irigithathi arotu rari gikeno na thayu na kirathimo kuri inywe kuma umuthi na hindi ciothe o nginya tene na tene Daudi athiĩ gũtuĩria ũhoro gwĩ Jehova mweriria ambata arikiririe mwena ucio nitumana ashas ashas ya kanitha witu waka west aria meho na aria meongereire nio twenda moke kigongona-ini na nigetha mamukira officially ni muthinjiri ngai witu munene mugathe bishop ashas negokoro merera yasio the marija na rio the mato joinire ona yo tari kuo na ni join na ni ber join ki kudi kya kya sa ona we uka na ni getha mukiro officially thank you thank you thank you paka ira ni avega kanire ria kanitha wa Kristo wa formiro theinu wa buku ya atumwo ashas ashas nagi kuimeta go aragania a kanitha they moderate the church na ashas abere monekanaga theinu wa atumwo I think atumwo ithano riria kanitha wanenehire muno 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 chairman rora bibilia yanyu ri hana ino mute ino ndatwara na uthaka wa kanitha na yu ira rukuku tiba magu eno dige metiga gobiga da meheria asha za abere ni gugu thia kuga mone kanire ria kanitha wa bere wa formiro na kanitha wa bere wa form mone mathiaga gwataniro kanitha ini na mathie gwataniro kanitha ini kiugo kya ngai kiugaga andu acio ni kuri na irio cia rutagwo cia gutethia theni rugama ina iguru aria muikarite the aikona uhote kurugama na ndirenda kumuthomera kiugo kinini kihoera andu aya kiri theini wa atumo ithathatu kuma kamwariga ithatu riria wira wa ingihire muno nyumba ina ihoero taigwa icugo ici ni undu ucio ario a ithe witu tondu wira ni waingiha muno thurai andu mugwanja theini wanyu aria mena ngumo njega na maiuritwo ni roho ona uge o aria tungihota gutua akura mataga wira ucio na ithuiri turirumanagiriria kuhoya na kio ona kuheana uhoro
ni atumo maraiga tondu wira wa nyumba ya ngai ni uingihire muno rekei tuthure anake mugwanja hau ni Steven ya thureirwo Stefano dali mutumwo no niwe wari evangelist wa mbere gutuika assassinated ni tondu wa kuja gukua na kuriuka kwa mwathani ma athuretwo ari mwaragania ni wari ena mundu wetagwo Timona Nikanora nangi mari mugwanja but these are the conditions iria ciaroragwo one maigire mathure adu maihuritwo ni roho ugo ni kuga adu ahonoku adu mathuraneire kugia na umenyo na utauku wa wira wa ngai niki ugo acho tari muhonoku ndangihota kuruta wira uria ngai angienda urutwo kanithaini are we together number 2 condition yake eri adu mari na ngumo njega ni maitia manene muno gutuika mwaragania wa kanitha kuu na nja mitugo yaku mithiere yaku gutire mundu tamiwi are we together ni mahitia manene muno kavotigane na wira ucio aikondu ungihota kumenyerera mithiere yaku kuri andu acio ananja ubatie ukore na ngumo njega kuri andu marĩ athirito ito na arĩa matarĩ athirito ito mundu aukore wĩna mucibi ucio wĩtagwo Asha akamenyaga mwairĩtu ucio ona thingu wake mwanake ucio ona wagĩrĩru wa mithiere yake ni wĩtĩkĩrĩtie atuĩke Asha kanitha-inĩ mundu wĩna ngumo njega think about it na condition ya muthiekerwo mundu wĩna ugi wa ngoro ugi wa ngoro mundu hotaga gũtaũkwo nĩ maũndũ mundu hotaga gũthutũkania maũndũ na akamenya marĩa mabatiĩ kũigwo ũũ na marĩa mabatiĩ kũigwo ũũ wĩra wa acaringi nĩ mũritũ mũno nĩ ũrĩthiĩ kũhutia mwana wa mundu gũkũ ũhutie mwana wa mundu ũtendaga ciana ciake ciĩkata ihutio nĩ ũrĩthiĩ gwĩta mundu atĩ ũmuonie gĩtĩ harĩa ũrenda ikare no we he harĩa endaga gwĩka atĩa gũikara ũkĩte ũguo atĩ wamũreha mbere wĩkore mũndũ ũrĩa ũgũkumĩte thutha ndarĩ ho nĩ aheire gĩtĩ acaci nĩ matũnganaga na maũndũ maritũ mũno thĩinĩ wa ũtungata wao na mangĩaga ũgĩ wa ngoro matũũraga matembanĩtie iromo matũũraga marakaire matũũraga maragĩria andũ ta mekũmacinũra ta mekũmaruma acaci me challenges nyingĩ mũno no acaci rĩ nĩo matũmaga kanitha waragane wega moderation ya kanitha ehithĩtwo kũrĩ ashes na andũ mehaa metagwo praise and worship team by the way nĩngwenda gũcemania na praise and worship team na all the ashes immediately after the service tondũ moderation ya kanitha ehithĩtio kũrĩ andũ aya na arĩa meharĩa arĩa mangĩĩmenya wega na waya metaũke wega ona kũrĩa kwĩ mathenya gũtionekanaga makorwo makũhumbĩrĩte tene niĩ ndamwoera ngai amũhe ũgĩ wa ngoro ndamwoera ngai amũhe kĩo gĩa gũcaria ngumo njega na ndamwoera ngai atume mutule muri athingu muhimbiirie uhonokio wa mathiini wa ngoro ciake nigetha wira uyu muhotage kuruta na njira iria yagiriire baba witu ndagucokeria ngatho ni undu wa hari na ariũ a ithe witũ aya wamũrĩte nigetha maraganagie kanitha waku ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao ndahoya ĩno ĩtuĩke commissioning ya ũtungata wao na magĩthiĩ gũtonyerera wĩra ũyũ wa kwaraganagia kanitha mwathani ũmahe kĩo ũmahe wendo na rĩu ningĩ ũmahe kwĩrutanĩria kũnene nĩgetha maigage kanitha na njĩra ĩgwete maguta marĩa ndĩmahakire mwathani marorũgamĩrĩra commissioning ĩno nĩgetha matũme kanitha waku ũgĩe na riri na wendeke nĩ aingĩ mwathani ndamatigithũkania na guoya ndamatigithũkania na thoni ndamatigithũkania na kũũrwo nĩ hinya ndamatigithũkania na kũigua me mũthia na kũhutatĩra wĩra waku reke matuĩke njamba cia wĩtĩkio andũ baba wa matuinĩ marĩ gũtungatagĩra ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru na rĩrĩa rĩtarĩ rĩagĩrĩru nĩ tondũ nĩ gũtua matuĩte itua na ngoro ciao rĩrĩa maharũkia mĩcibi ĩno ya ashes rĩrĩa mekĩra baji cia kũmathakaragia rĩrĩa ma take strategic positions during the Sunday service mwathani wĩguũragĩrie mĩtũrĩre yao na wĩtĩkĩre kũmahe hinya wa mahoya ona hinya wa gũkwenda mũno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ngai ithe na ngai mũriũ na ngai roho mũtheru amũkĩra kĩhoti gĩa gũtuĩka Asha thĩinĩ wa kanitha wa AIPCA Kahawa West kuma ũmũthĩ na gũthiĩ na mbere amũkĩra kĩhoti gĩa gũtuĩka Asha thĩinĩ wa kanitha witũ wa AIPCA Kahawa West kuma ũmũthĩ na gũthiĩ na mbere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ngai ithe na ngai mũriũ na ngai roho mũtheru ũrĩrĩa irũhĩ magĩikara thĩ
Santi sana. Thank you mono. Kusia mudure. Daga kujo ini kudike ukiasha. Darari mohi gerilie. Ato itu tu tikunoga. Ona muga de bishop dera raikarade. Ndeke na jokie. Ito mamuena wa chairman. Na wakia magia kanitha. Dekorio ni adu eriata. Tokorio ni ironi sadaka. Turuturuta 10% tukaruta. Thanksgiving asadaka ito waranete. Tukuru wa mana iguru tuheo kiodo hare na haha. Kuri kiririe. Horosi wa kuruta sadaka ito ya kiumia. Na negeza dasho kia mwena wa waneriri. Tulikie ore mwe. Na gai witu nego turathima. Tuheo ruiporu wega. Na nega turute sadaka ito ya kiumia. Shoke tuthie au hake. Tukuru wa me tuheo ruipo. Bishop pun diwisi lagi idah ada ni okora tu kini dia hau naira muna ne aruta. Kan itu akak awes situ yang mukam itu na igoro. Tukai meriye muka dia bishop itu kamanya. Tumu ko ideriye. Tore dia jesus itu rohero egareu. Asan sana muka dia bishop ni tukai nete mono igoko na dewa turutera. Kuma hidup dia maguta maderu mana muriru. Karena maguta maderu kurai na igoko na dewi nene. Nia tuha kamaguta marima bere. Gaya matu ini aromu ikawega. Ati wakani doa kawa west. Deo tikenete mono. Deo tisoka iye kai vito gado. Deki mono muga de bishop kai vito ago turiye na ago turiye wega. Ite ago taka hida. Nyo doa ageni. Kuna mugeni. Ame tu tebere asiku iya leo. Kama uko mugeni unue ehe. Ako pare. Simama. Simama mugeni. Simama juu. Mugeni mwingine. Tuna mugeni uki. Deino wakani da. Ehe. Dia yule. Wageni wengine. Asante sana. Hiko siyo de kanitha witu waka wawesti ni tuko onageni. Ana tatano. Kewa matuini aroma radhima. Kanitha tuhurire ageni itoro hiruwega. Thank you very much. Karani ide. Nagidomo nagia dhirane muka medha ine. Ino yache ya maina sekretari wa kanitha. Na nagida mutari rio mauduma kanitha witu ure ya madhia anapere. Kaida waka angoso kia wanirini wa kanitha. Na nagida tutika imemura gorea.
tutahetwo kirathimo ni mugathe bishop nigitiyo kinene muno ona ukitea ngai muno ati maguta matheru kimya kia mbere ni twahakwo ni mugathe bishop witu Mr. Kamanya na gitiyo kinene gucokia mwena wa chairman witu na nigetha oke utangathire maundu ma kanitha na nigetha tuthie mbere na ngai ni kumurathima tumpigia chairman wetu makofi mazuri karibu sana Bishop witu na tugatiria itukia magere ahoya moyo ageni arya matucereere muthenya wo muthi mwathani ngai akumio muno komaretwa njitagwo buru wa mwema na nyenda ngai ni kuhonokia na ndina thayo na kirigiro ni kurithio ni ngai ngui gucokeria ngatho muno bishop witu ni tondu wa kugia na kanya ni mwe maguta marari ma wiki ino irathirire na nithio twabiririo kuhaku ugo ni kirathimo kinene muno ona bishop witu kugia na kanya kau nigetha utugaithie kirathimo kiu ngai witu akurathime na ngai witu agwike maundu mega tugucokia ngatho muno ni tondu wa muthenya wa kiumia makindu mothe mari guku na ni tuonire wiruteri munene muno wa inywe ni turauga muno twikia magia kanitha ati tiga ne inywe gutingiagireire o haria mundu arugamireire o wira uria mundu ahetwo o haria wari we niwe watumire muthenya ucio kinyanire tukumucokeria ngatho muno na tuge ngai witu amurathime na amwike wega enda twiyambararie na iguru uguo uguo twiyambararie uguo uguo twikire tumahua twega tunyite karwagi twiyuragire rĩu ona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndamũthaitha hĩndĩ ĩrĩa DP agoka mamũtikana kĩngũithie nĩ mũkangũithia o hau ũrĩ ndakũhe wĩra nĩ ũkarutĩra o hau ĩka tũtarete tũtirenda DP agoka gũkũ nĩ tũtirenda agoka thengiũ mũno nĩ njũĩ mũtikangũithia na bishop nĩ andũ a bata mũno members nĩ marutire wĩra mwega mũno makĩndũ mau makĩagĩrĩra mũno na twĩna chairi ndĩ na twakenaga mũno harĩa twarĩ na kĩama gĩa kanitha nĩ kuona andũ marerutĩra in fact nĩ ngwenda kũmwĩra ũhoro wa ma ona kanitha iria ciarĩ gũkũ nĩ ciathire ciũĩ na cionete wĩrutanĩria mũnene ũrĩa muonanirie ngai witũ amũrathime na ngai witũ amwĩke wega tũgũcokia ngatho mũno nĩ tondũ maguta mau mara wiki ĩno ĩrathirire mararĩ ma wiki ĩno ĩrathirire na nĩ tũronire andũ aingĩ mũno mathiĩte maguta nĩ wega gũthiaga igongona rĩa kanitha nĩgetha ũkona ũrĩa gũthiaga rĩu tarĩu nĩ twagĩa mwaki mwerũ harĩa ũũ ti ũrĩa twakĩtie hĩndĩ ĩyo kwarĩ mũthenya wa kiumia ũũ nĩ ũngĩ na nĩ wega ũgathiĩ ũkona maguta na ũkona magongona maitũ ma kanitha ũrĩa mathiaga na ũrĩa marutagwo na nĩgetha ũgathiĩ ũkĩmenyaga ũrĩa kwagĩrĩire tũracokia ngatho mũno mwerutanĩirie mũno na ngai witũ amwĩke maũndũ mega andũ aitũ amũre nĩ mũraririkanio gĩthomo kĩrĩa gĩgakorwo kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Rwaka na charity wa andũ amũre nĩ ngũhoya mwaranĩrie na bishop atanoima nĩ tondũ wa mĩbango ĩyo nĩ wega mwaranĩrie mwaranĩrie tondũ wa 1-2-3 tũgathiĩ mũtonanĩte bishop wakwa na gĩtĩo kĩnene tũkwaranĩria nĩgetha ũhoro ũcio ũgakinyanĩra na ũgakorwo ũrĩ mwega oho nĩ mũramenyithio gĩthomo kĩa akina mama kĩrĩa gĩgakorwo makoragwo nakĩo mũthenya wa kana gĩgakorwo kwa baba wa mbui thĩ wa mbui rũgama andũ makuone baba wa mbui karaga haha kongo thengio mũno na nĩ njũĩ nĩ tũkarathimwo mũno mũthenya ũcio na charide witũ wa kina mama na charide wa kanitha nĩ ngũhoya mũnjĩtĩkĩrio na niĩ ngoka hĩndĩ ĩyo nĩgetha ngakĩona ũrĩa mwĩkaga mũthenya ũcio na nĩ ũhoro ũcio nĩ ũgakinyanĩra na ũhoro ũcio nĩ ũgakorwo kĩrĩ mwega akina mama oho nĩ tũramenyithio mahoya marĩa makoragwo gũkũ mũthenya wa Friday kuma thaa 11 nginya 6 nĩ mũramenyithio ũmũthĩ nĩguo fellowship ciothe cigũtigwo no nĩ tondũ bishop nĩ ekũcemania na andũ aitũ acio auga tũbangwo nĩ Kevin na mũndũ ũgwĩtwo Maina na mũndũ ũgwĩtwo Amaitha mũbange harĩa andũ acio magũcemania kanitha twarĩkia nĩgetha bishop oke hau
na wado wa ya geo the toge die fellowship hada tuwa gereire na nejo ene toko rathi muomono toge kama odomashio oho netu rame nyithio harabiri ya gakoro tariki mirongo ire na inyanya mweri uge oke tewaka no onaneo roka kumaru shio mweri mweri wakana vina harabiri ya tuge teo modu wararuta girithano kwa etu kila kikudikiri okora guo na netoko hoya na geteo kinene muno otu irutanerie muno na nejoe kaini ya gotwe kama odomega oguo ne maudoma mwe mama ya muadhi gikundi ine kuataniro ine mukorwo mugicira na mugukorwo mukifanga na nejoe mugika oguo ngai witu ni ekumurathima besa cia ses turutite o Jerusalem ne tuma bararie wega oguo mabararie wega manyitire karwage moragire marutite ngiri 12 na 600 acio matire thire mukuru mutigetio kindu twabararie galiri ono matire thire acio mena excess waridia na robamu macokerie kindu magita togire hau kindu mucokerio mabarari wega uguo wega uguo manyitire karwage moragire marutite ngiri 12 na 600 mena excess macokerio kindu Jopa neto mabararia sio niguo utongoretie kuruta bia uguo mwaki waka uguo mekere mahwa mega manyitirika rwage moragire mwaki wa Catherine urutete ngiri mugwaja ngirinya Catherine mwina buda isio ni besa nini muno in fact no gera buda no gwika ati kauduka nini no horocio thire mutige mwatune ngirinya niguo says irike Macedonia to mabararie wega to manyitire karwage tumoragire na marutete ngiri 5 na 700 mwaki wa Fauru ucio tigaritio ngiri 5 na 300 chairman Lucas na bisho na mudu gwito itho wa boy ndiko ni witu itikirai besa icio muheane hau Fauru ne gumuhurira thimu wa mucokerie Judea mwaki wa Mr. Muiruri Muiruri no 400 icio Muiruri ona gwicirio ngiareheo hamwe na Hamani mudu meri meri ne tuma bararie wega oguo matire na thiri acio no 400 mana tuma bararie wega tuma nyitire karwa gitumoragire mena ngiri 9 na 600 youth nimekugite nimekurehe na kana nimekugite nimekurehe uguo ndina report yao acio mena thiri marehe niguo tuheane check check iyo muthi ni undu watu gatiria itu turutite ngiri 40 na 7 na 500 na ni mwe turutaga ngiri 60 na 5 ni jone tukurathimo ni ngai tugika maundu macio kuma hau twina bishop witu na ni mwe bishop witu anathi hando niwe fafa witu wake gogona na andu ni mokaga makarathimo bishop ni fafa witu otorio ngeinuka kwanyu mucie winuke uthi uguo mundu athiaga ona rutindaga muciari agikwira ehe tondu ni woka no cokaga ugacoka na haria ugaki wagitigana wahe mutu muciari waku ni wa mutuga uguo noguo twikaga kigongona-ini gitu kia independent kia AIPCA twanagia na muthikafu niwe fafa witu wa kigongona fafa wa kigongona ni arathimaga andu acio gutire mundu urathimagwo gutire kirathimo gitari ngarama ona mudu wa ngai ona mudu maandiko ma ngai maguga atiriri riria ithe edire kurathima ciana ciake ameria atiriri erire sao ndirenda uthie ukaguime no ithe ni ari na mburi ari na nyingi muno ngondu ciari kiugo kiugo ine ni ari na na mahio maingi no akira sao ndirenda woyo tana migwe uthie ukathi ukaguime uthondekere tuirio twega ndi nigetha ngurathime Jakubu akeiguo ria ithe nyina wa Jakubu nyina mean mutumia ithe nyina wa wakeigua akira Jakubu fafa wa nyore ndakurekereria kirathimo ndathire Jakubu moko matheri ndathire gukora ithe amurathime akeingira ruruine rwa ithe na nikio ndirakwira ithe ari na tugondu tuingi muno na ithe ari mutongu muno na ndukaneciria ati esawe tagio kindu gia kuria ni ithe tondu ndari ni ari no kigo no kindu gitagwo kirathimo ni gikoragwo na ngarama kirathimo riria ukwenda kwinyitira kirathimo ndungiinyitira uguo ungienda kugia kirathimo kiria gituraga tene na tene ni kiri ngarama uguo ndukanende kaundu gakwirwo ati ni woka bishop ni agwika aca maandiko maugaga Jakubu akiingira ruruini rwa ithe akiruta kagondu magithinja
makiheithe akirathimo no ithe ni erite sau umagaro thie oe utawaku kaguime undehere tondu gutire kirathimo giatuhu wira ucio ngigutire kirathimo giatuhu no ginya oe utawaku uthio kaguime nigetha riria kirathimo kana mundu uria uraria kiria riria kiu wa mutuga wa muhe kirathimo no kurekererio kirekagiririo ndangirekereria ari ndatheri ndangirekereria oro uguo ndiraigwa uguo nigetha maundu ma mothe meherio haha tuigirwo kiundu haha nigetha tuke na bishofu witu oke haha niwe Isaka witu wa muthi na nituraugite sande nitugoka kurathimo laini ino yothe yuke mundu wothe witagwo muthuri tani oke haha ithuo the haha nigetha tuke tugie kirathimo nake awa oguko haha twamuki atuhote gutugaithiria kirathimo na nitukurathimo muno uguka ti harambe tureka koguo ndukunengera kiri ora wiharirie kurathimo nakio uka wikire haha ukarathimo mwathani akumio muno uguo niguo na neo njira ya kwigwatira kirathimo gutire kirathimo giatuhu na ni njui ndingicoka mwiho na ni njui ni muku kindu ara uria mundu araga wega to ni njui ni munyendete na ni ngauga ni ndimwendete makiria uguo twambirio no waridia no munene witu haria athurio the tuke twarira ini haha ithuo the twarira ini haha na ni njui ni tukurathimo muno bishop wede wege ni njui tukaganaga time na kahinda kara igathi yangu kega nigetha athuria yaitu ni athuri ti akari ni athuri atana na ni njui ona chairman duka sino ekwaragia uhoro ucio wa kaburi chairman hedwe ngigutigathi uguo ni gugakorwo gwikwega na tondu bishop ni agatuhe kahinda kega uguo ni tukarathimo ndukamake chairman witu mibango iyo rioho na ni kagira mundu wothe uyu ni muthuri uguo ni kuga ni muthuri ukahama ni urathimo mwana arathimagwo wothe ni ithe ukahahorathimo ithuo othe tuke turathimo na ni njui ngai ni egutuika maundu mega ukai nyothe mundu wothe uyu ni muthuri uguo mundu ucio ndakoragwo muthuri ni mundu utari mwanake ini hama ni agiuka tiga mwanake no egwe ndaikare thi mwanake na muiritu na mutumia ongoro wi muthuri turathimo uguo bishop witu abiriria guturathimo na ni ukurathimo ni ngai amen rwipo Abudu Bwana, Abudu Bwana, daima Abudu Bwana. Abudu Bwana. Alleluia, daima Abudu Bwana. Abudu Bwana moyo wangu. Moyo wangu Abudu Bwana moyo wangu. Inua Bwana. Mutumia wothe wa kanitha uguo ti muiritu tutongoretio ni chiaride witu ha atumia othe othe ni twakaba tware tware nginyanja bishop one thank you chiaride witu ini thank you chiaride witu thank you chiaride witu akina mama ithuo tukambe gwikira twambe tuone akina mama tiga muiritu raini ino mutumia othe wiraini ino mutumia wothe wajide ni nyothe na ngumukora nginya kou mutumia wothe tiga mwiritu tiga nana dina na ba mpesa dina yo Tiga moiretu, tiga moiretu, tiga moiretu, tiga moiretu, tiga
ndirenda nigetha turathimwo mundu ru ekire haha na wewe wina ugwenda mpesa mpesa ukaha mpesa mpesa uke haha ndugekire thimu ine yakwa yakwa twikagira maundu ma kanitha tu harambici kanitha maundu megie kanitha no ino ne ya bishop katwikire haha haya tuheo rwimbo tugithia na mbere mwanake wothe na mwiritu wothe wi ha mwanake na mwiritu niwe tukwenda ha riu ke mwarerainy haha mwarerainy haha murathimwo ni baba wanyu ni kirathimo riu ni mwathi ni mwatua ni mwagiro ke ni mwathi ni moyota mwathi mwaguima ukamurere baba wanyu kindu ari amurathime mudarathima na genda theri wewe na mpesa ukahaha ni ngukuhe hari ogwikirira na nigukinyira bishop direct na dukanjikirire njwe namba yakwa no tukorwo twi nayo na hau ndugekire thimuine yakwa yakwa ni ya maundu ma kanitha ino ni ya bishop uguo gukaha nguhe namba mwiritu mwanake mudui kiria wene urekiri ati aya thank you akwaraga nuno be iwaire maine na wakundu wothe gutwara oire kahinda gake nigetha oke atuhake maguta turi yambere gabitu amurathime ndakanareke mukaga na atume muheanage tondu mutigathina ni kuheana na ni njuyu ngu niguo tuiguithanagia guku gutire mundu tokaga ni kumana na gutire mundu thinaga ni kuheana ni tuheanage muno
na kegai ya gato hei donyi ge na mashio mai ge gawi tua muradime na mwekewega mugewi kijega ya keradimo ya umidhio na gawi tu akoro wali hamwe na inywe metorele ine anyu tene na tene amen iti dharu tui murata tondu wale watida ni amwe na ithwe kondu guko kumaria twambiriirie service ito ya muthenya wa umuthi ni twakuona ikiro ini ciothe na maundu ini mothe thithero ni uturuiriire no gatuhotanira kuma kuri para ciothe na magerio ugatwetha no hotani ro turogosha guno kumagio andu adukana miario na mihiriga yothe marotura makuina magira utuko na muthenya ni tondu wokaru waku Jehova ta uria uturaga muoyo ni kwenda kurehe ido iria ciarutwo ni ndukata ciaku na kuri we we ni we woigire gutikanonekane mundu wi moko matheri mbere ya gukorwo gwaku ngai watu athire tukage na ido ciaku rathimaga wira waku no kihita na mwitu ati ndu hindi utagaturathima ciothereria wone ari na ari wa ithe witu maiuritwo ni wendo muingi utugio tana na umandu ni maruta sadaka ya wendo mari haicuje ciao cia ikumi ona macoki angatho ni tondu wa mawiko maku Dahoera ido ishimaira maria mothe iguthie kuruta mwathani matule matume uturi ugocagwo no kumagio dahoera muigi kigena wa kanitha uyu mwathani murathimage na ido ciake nyingi nigetha hoteke kuramata utungata uyu wa mwiteire na uramati uyu uritwo ni wioke kumunene nigetha ria ido cio ciendeka ikonekanaga ni tondu uri uguturia ugiteri wa maiguru ria muturire wake rathima ria othe maima kanithaini muthenya wa umuthi Wewe uheaga arwaru hinya na ukamenyera ngoro ciaria othe anyamariku ni twatega mahoya na mathaitha na mbere ya kigongona giaku ni tondu aria muoyo tatoragwo muno maiguete uru na makahotoma etekira kumanyamarura reke otheri wa uthio waku umarire etekira gukinya ndwari na mirimo ya umuthia etekira kumaeke ambiriria kieru kia muturire wao ni twahoya twitikitie ni watuigwa Theine wale twa itheru rya Jesu Kristo mwathani wito Tuhoe twe amwe ithuo the mwathani kai mwene inya wote Chigwira tha na uhero waku mutheru Anjo na gini kuthina njira amwe utagathira Ni utu wa Jesu Kristo mwathani wito Amen Nekwada kumushokeria gatho muno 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 ni tondu kiriria wanyu Nejoe murikagia kanitha mbere ya mahinda tamaya no thank you ni tondu mwakiriria muthenya wa Sunday mutigacererwo to muthi wakere ni gura kumucokeria gatho ni tondu wa wiro uria murethagathaga kwambiriria kuruta wa gwakira ngai witu nyumba ya ihoero na tondu hii ndio igacoka riringi no wega kumwira na kumumenyithia ati andu aria mari mbere itu aria makire kanitha toyu tuthomagira ngai witu ni amarathimire muno aria makaga nyumba ya ihoero Mwathani amatungagia munyakana kirathimo kuria guothe marutaga wira na kuria macharagia migate na irio cia gwituria na kuona mwira oyu muraruta no mwage mundu ngiutauka na no mwage mundu ngiumenya no wira oyu muraruta kioneki yiki mwina kiogea gwa kira ngai witu nyumba ni kia mwanya muno in fact ni mwathani umuthurite na akamwamura akamutua ruciaro ruitiriria maguta ni tondu wa waki wa nyumba ya ihoero nyumba ya ihoero ndiakagwo ni andu othe Daudi ari gitonga kinene na haite mahiga magoro akaiga ihayo nyingi muno cia indo njega akagirithia miti itagwo mitarakwa na ngiretwo miga na ngiretwo miti ya thithinda akamicokaniria kere ngai witu nyumba no ri athire gutuiria uhoro kuri munabii tondu athamakia mahinda macio mathiaga na mundu wa ngai mundu wa ngai akimwira Jehova ni aregete Beti yo kumwakira nyumba Daudi akirira muno agicoka ri akeri Ngai akimwira moko maku ni maitite thakame muno
ndingugwitikiria uja kire nyumba no toro ndona wendo uri okoretwo naguo ni ngatha mwana umwe wa muthirimo waku akaruta wira ucio handu ini haku ti andu othe metikagirio gwaka kanitha ngai anene muno jerero ucio ngiguo to ndigukwira ringi umwire mwire ti andu othe metikagirio gwaka kanitha ile fact ona nona mugithi guciana kioneki giki gya guciara gya gwaka kanitha mwega uri ciana ndo igana mathamite guku magathi kanitha ingi uri ciana ingi ni igana maretirie transfer na matirete ya transfer to ni marora nona ukuru ni ngai uramacungaga tondu nyumba iyo ero ndiakagwo ni andu othe ndamwira atiriri andu akwa na ndamwira uguo kuma urikuini wa ngoro yakwa and through experience I've been a pastor for many years tia ndu aingi metikagio gwaka nyumba ihoero na ngi ona ngai akimwitikiria gwaka nyumba ihoero korone ni inyui ingenyita kamweke kau na ihenya muno na ndikaime thutha na ihenya muno tondu kigongona kiri urarise kugerera kuri indo iria uraruta thiini wake oneki giki kigongona kiu gigutura kiriagirwo nginya ni njiarwa ciaku ona we wathire tene mwathani akumio muno hega tuna kea banana getagwo thitigua thitigua ha bana utana kinya banana ri hea ndu etagwo kia pia ugitonya uguo mundu athiaga gatura getagwo gathanga utana kinya gathanga ri hea ndu etagwo ithibigua muongoia ri to riu ri kuraga getagwo muongoia utana kinya gathanga gatura kau ke handu hari hana tari estate kwi family do gumuno fere mu muno no tweria ugaga aciarie ao aguka waona cucu wao nio mabire kunyita ugeni omisheni na makiheana ithaka ciao ciakwo kanitha wa ICK andu cio matura mariagira wira warutirwo ni aciari ao tene ngai anene muno akai kanitha na muthaitha na mutigakene muno na mugicaria teti let me tell you mwitaga andu na aja magoka makapik kirathimo kianyu na magathii nakio mwirutanirie ikuruta indo cianyu ona teti magiuka makamaka tondu mekumukora already ni mwiharirie tende ngai anene muno mwathani akumio rutai indo cianyu mwakire ngai nyumba na mutikerira tugiaka nyumba ya kayore na ni mwikanitha wa kayore guokire orathi ugitwira twaka nyumba ino tumirikie eh twaka twamirikia na chairman muri aria na chairman wa kanitha ucio akwe orathi ucio ndirai guokire orathi watwirire atiriri twaka nyumba ya ngai nake ni agaka citu agatwe nyumba ciina riri tukariagira thi tugakoma iguru andu aria makire kanitha wa kayore today nie ngiuka kuma kuota pastor na mahingurire nyumba nginya nganoga ona muthi uyu no ndi mahinguragira nyumba mundu wothe wanyitire itemire agwaka kanitha uria wa kayore ni anyinyi muno me nyumba cia gukombora aria moi bahati cathedral aria makire kanitha ucio I was a pastor in charge by then ni nie ndari no ngwire uria kanitha ucio wa bahati wakirwo na uria wakinyanire na mbeca iria ciatuanagirwo and by then andu magituanira ngiri ikumi ciari nyingi muno nao fellowship yatuagirwo milioni imwe mundu arutaga ngiri ikumi fellowship ini yake nigetha amikinyanirie kuhingia milioni imwe tugikana mbi chairman wa fellowship arugamaga na milioni imwe and by then twari na fellowship mugwanja na fellowship ini yatakinyagia milioni imwe ni nyinyi muno ciakoragwo cithi wa ngiri magana mugwanja ugu atati acio mayuka ithuĩ gũtũteithia makoragwo rĩndĩ ithuĩ tũthire tene ndamũthaitha mũtigetĩkĩre kanitha ũyũ wakwo nĩ ageni tondũ wakwo nĩ ageni magatonya gĩthima-inĩ matahĩrĩre irathimo cianyu ciothe mũgaka nyũmba thaka no mũgatũra mũrĩ athĩni tondũ ti inyuĩ mwakire akirwo nĩ angĩ mũtiranyita he mũndũ ũrakire kanitha ararĩkia e wiki agĩaka kanitha akĩrĩkia ndarĩ ho igongona-inĩ tũkĩhingũra kanitha tũgĩthiĩ tũkĩhingũra kanitha muthenya wa kuhingura kanitha kiani na kiuga atiriri ati aigua giteithio ni kwenda kuri iski gogona ni tondu wa family yake ugo kigogona gya kanitha ucio ri aheo ruthake riria twathire kuri iski gogona gya ka kigogona gya kindu ngiri magana mugwanja by then riria twathire kuigira kigogona ri akiuga ati ateithio ni gwikira kanitha wothe iti agituma mafudi na mitino itagwo ya kamfa hardwood magithi na machini cia goro muno magiaka iti ikiura kanitha ikiigwo festiri ikeiguo kuria ku, ithakuini cia kanitha tondu nginya ni ciakirire iti mundu umwe riria twathiaga ku dedicate iti icio cia dedicatagwo ni Bishop Sulaiman retired Bishop Sulaiman riria thiaga ku dedicate iti icio akirugama akiigua ena mwito ungi
agecoka nereria agituma na China machine cia goro muno tairia cia kanitha rire okire kuoya mwera ni wehia muno tondu ru wakwe irathimo ciothe cia andu acio iguturaika nitha thaka no ihuritwo ni athini tondu tuitapagira blessings kugera kuri kuruta wira wa ngai mwathani anene muno rorocio ngumure ndugetue kanitha ogiaku urute pia usijifanye urute ki urute pesha no kahakikisha sia tu anu ngiri ithano thiuga kombe mandiko mangai matwiraga kwe andu medirie indo ciao turigite kuonio kanitha wakagwa andu bururi ungi tiga bururi wa Kenya atumia medagia ciondo ciondo mundu akaruta bagi yake akamiedia tondu kuhakuragwo indo ile cioka kuohocie mutumba mundu akaruta nguo ciake akedia nigetha atware bia magake kanitha wa ngai damwira uyu ni wira mutangitau ka inywe na mutangimenya inywe no uri ogwaka kanitha uyu na njira ya kwiendera egutura murathime tene na tene agocio muno mwathani amen ni damwira oguo tondu ni njoe na ni nyonete no horo wa kurathimwo ni ngai gutire kuhonoka onoge hono ko turi ohoyaga wigiragia kuria na kunywa na ndurutaga bia wirainwa wa ngai ogutura wi mohono kumo yuria na roho muthini no ungikorwo ni urutaga indo ciaku kuruta wira wa ngai ni kuhithio hithagia kuria indo itariagwo ni memenyi na itarotaga na ici matatulikagia makaia ndamwatha atiriri tabijo ruta indo cianyu urute wira uyu rono makire kanitha uyu mutaka kana mwicirege uyu ni kumera wa merire kuria thuri mari guku makire kanitha uriku uyu ungimai mathutha aria mari kuo kanitha uyu ugiakwo ngai ni amarathimite muno Oke okay, mathutha in linsens adu ona marutire indo ciao magia kanyumba eno tuhoyagira riu ngai ni arenda twake ngi ne eno turorete gwaka ri ni atene na tene turaya kirwo ni Sulaimani iria tura kuona muthi ni tuthia aho tukona ruthingo ungithi Israel he ruthingo twitaga the wailing wall ni wandu mathia kuina maira ngai na atuikaga adu au ni wakwiririe ngai muno gukira kuria kungi na ndika ruthingo tugatigaru kahe karu iria original ya kituo ni mudu wetu Sulaiman ndamuthaitha mwake nyumba ya ngai ngai aro murathima na nidake na muno ni tondu wa gutindania na inywe uyu anajira ta ajira madehere ciana nidamera lehera i mudu uyu ciana uyu arenda ciana uyu niwe in charge wa ciana ati jira tamere madehere ciana uyu murere muthini ciana niwe rokire mutungatiri wa ciana guthia kuga atiriri andu akwa nidake na muno ni tondu wa gutindania na inywe na nidake na muno chairman ni tondu wa tugi wanyu ngai aro murathima uri oheaga ndungata ya ngai tumai twa kunywa ona tutheri mariko ma ngai maigaga ati ndari hindi ataririkanagwo wega wa ngai urotorania na inywe ugamai na iguru twamukire kirathimo twi hamwe wega wa ngai urotorania na inywe ashes na praise and worship team nigwenda gucemania na inywe o ndagika nyinyi na kio kirathimo kia ngai ithe witu kia ngai muriu na kia ngai ro mutheru kirotorania hamwe na inywe riu na hindi ciothe o nginya tene na tene.